jetagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Tunambĩrĩria kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda kũrĩa thirikari ya bũrũri ũcio nĩ ĩtĩkĩrĩte nĩyo ĩranyitĩte mĩgwate ateteri a ihoto cia ũmũndũ Bob Njagi na Nicholas Oyo. President Yoweri Kaguta Museveni nĩ okindĩrĩte ũhoro ũyũ akiuga maikirio ngono magĩthugunda mĩrũrũngano ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ ũcio Robert Chagulanyi kana Bobi Wine. Museveni akĩaria na nyũmba ya mohoro ya thirikari ya UBC oigĩte thirikari yake ndĩkũhe mweke andũ arĩa marenda gũthũkia thayũ rĩrĩ merekeire ithurano nene Januari ya mwaka mwerũ. Arĩtie ndukũ ĩmwe thutha wa thirikari yake kũrekereria Njagi na Oyo arĩa marahingĩrĩtwo kambĩ-inĩ ĩmwe ya mbirarũ kwa ihinda rĩa ndukũ 38. Even our own groups here, we monitor them with intelligence. Here, of course, we have very good intelligence, and we know them. Like for instance, we have got two Kenyans whom we arrested. They have been with us. I have their names, but I don't remember their names. They came. They were working with Chagulanyi's group. That they are experts in riots. Itamurike ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa kĩama gĩa gũtetera arutani a mathukuru ma secondary gĩa KUPPET kĩrenda maobitha arĩa mena ũtaramu wa kothi ngũrani metĩkĩrio gũthomithio mathukuru-inĩ ma senior school. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu Akelo Misori oigĩte kũrĩ na ũtingiaru wa arutani mangĩthomithia nyĩmbo, mathako hamwe na ũtaramu wa mĩtambo ya kĩrĩu. Orĩtie kamĩtĩ ya kwandĩka arutani TSC ĩtĩkĩrie ataramu arĩa mohĩgĩrĩire kothi-inĩ icio mathomithia arutwo wa mũira gũkwandĩkwo arutani marĩ na ũtaramu. They would be granted opportunity to train through in-service programs and workshops so that they develop their capacity of pedagogy to teach or to facilitate learning in our schools. I know it is difficult at the beginning, but it will only take about 2 years or 3 years to have everybody brought on board, because we have teachers in the arts, we have teachers in the sciences and languages. So what we don't have are mainly those who are in sports and creative arts and technology. Mũng'ethanĩro ũkoragwo na itemi inene harĩ kũrũnga na kũruta thirikari mahĩtia mwathanĩro-inĩ wayo kũrĩ mũingĩ, na mũtigairĩ Prime Minister wa kerĩ Raila Amolo Odinga arakoragwo mwari-inĩ wa mbere kũmbũrania mawaganu marĩa thirikari irahithĩrĩra. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo itĩna rĩake rĩrĩa wathani wa President wa kana Uhuru wa Kenyatta, mũng'ethanĩro nĩ wonekire gũthira mayũ thutha wa kũingĩra thirikari-inĩ ya Jubilee. Nĩ mwerekera ũrĩa President William Ruto onake araiyũkirie na kwamũra ateti a mũng'ethanĩro itũro-inĩ cia bata thirikari-inĩ yake. Mwandĩki witũ Ũthaũri wa Mbogo akĩmũrĩka bata wa gũkorwo na mũng'ethanĩro wa kũng'ethanĩra na thirikari. Kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ mũtigairĩ Raila Amolo Odinga akoretwo arĩ gĩtugĩ kĩnene kĩa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ thutha wa gũkorwo akĩhotwo thĩinĩ wa ithurano 4 hĩtũku, kũrĩa Akenya aingĩ marakoretwo makĩmũrora igũrũ harĩ kũruta thirikari mahĩtia. Gharama maisha imepanda, unga revolution. Wakenya wamelia juu ya mambo ya ukosefu ya ajira, hakuna kazi kwa vijana, ufisadi umezidi Kenya yetu. Mũng'ethanĩro nĩguo ũkoretwo ũkĩruta mwerekera wa bũrũri makĩria rĩrĩa mwena wa thirikari wakorwo ũgĩthugunda mawatho marĩa marahinyĩrĩria bũrũri ũyũ nĩ wakĩrĩ wa home gĩkonyo. Nĩ wagĩrĩire kũruta mawoni mũng'ethanĩro, mawoni maguo magĩrĩire gũkorwo marĩ ma hinya gũcinda ma thirikari nĩgetha ona mahote gũtongoria meciria ma mũingĩ na ma thirikari nĩgetha maheane mwerekera. No magĩkorwo matiraheana mwerekera na matira mũingĩ tũrorete nakũ, mũingĩ ũgũtigwo hatĩka-inĩ. Rĩrĩa mũng'ethanĩro wa merio nĩ thirikari, Akenya matigagwo matarĩ na mũteteri makĩoya ũigĩrĩrĩki wao wa kũruta thirikari mahĩtia, kwa mũhiano hĩndĩ ya mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka mũhĩtũku rĩrĩa mbeũ njĩthĩ maumĩrire bara na kũregana naguo. Mũng'ethanĩro wagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩ wa kũgitĩra mũingĩ wa bũrũri na ndwagĩrĩire kũthiĩ kũnyitanĩra na thirikari, ũthiĩ gĩtanda na thirikari, acha. Tondũ wathiĩ gĩtanda na thirikari watiga mũingĩ matawa-inĩ, mũingĩ ũrĩ heho-inĩ ũtarĩ na mwarĩrĩria, tondũ mũng'ethanĩro nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩ mwarĩrĩria wa mũingĩ. Kwa ihinda rĩrĩ mũng'ethanĩro ũrĩa ũratongorio nĩ Rigathĩ wa Gachagua, Kalonzo Musyoka, Martha Karua hamwe na angĩ ũkoretwo ũkĩregana na maũndũ marĩa thirikari ya President William Ruto ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩria, makiuga nĩ marahinyĩrĩria Akenya. Restore the education system, free primary education that Mwai Kibaki gave us. Make sure we restore the university financing model so that our children can get education which is an equalizer.
Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njĩta Theuri wa Bogo. Inooro, shesheni hakuhe nawe. Haikutushangaza kuona kuwa baadhi ya vijana waliokamatwa kutokana na kadhia hiyo wametoka nje ya Tanzania. As for an election to be free and fair, there must be at least a competitive election. This is not an election, ni maigizo or drama. Tena indo cirokaga kwa uingĩ mũno thoko mĩrigo ĩrarĩ mĩingĩ thaa ici gũtirĩ na mĩrigo tondũ andũ matirenda kũriski ngari ciao gũcross kũrĩa Tanzania. Tunaogopa kwa sababu ya usalama wetu na usalama wa magari. If you want to have an impact, a lasting impact in society, your voter's card is the silver bullet. Maagizo ya kutuelekeza nini cha kufanya tumeyakataa. Right, na mutaratara wa ithurano urongoragiriria kurehe mogaruruku mwathanĩri-inĩ wa bũrũri hamwe na ũthii wa na mbere ĩndĩ kũrĩ bamĩrĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ithurano cirurumũraga ironda hamwe na matarania ma kũrwo nĩ endwa ao kumana na ngahĩha cia thutha wa ithurano na thutha wa ithurano iria ciratigire bũrũri tũriganĩtie wa Tanzania na irema nyingĩ cia ikuũ na nguraro. Atongoria a makanitha nĩ morĩtie Uganda oro ũndũ ũmwe na Kenya arĩa merekeire gũtabania ithurano gwĩthema gacĩra karĩa Tanzania ĩragereire. Mwandĩki witũ Sam Njuguna arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Ũrugarĩ wa ithurano cia mwaka wa 2027 ũgĩthiĩ na mbere na kũnyita thing'a kũrĩ bamĩrĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ itũire na nguraro cia ngoro, mĩrĩ oro na meciria kumana na ithurano cia nahanĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Na ica ikuhĩ ona ithurano cia mabũrũri tũrigainie igĩtiga bamĩrĩ nyingĩ na nguraro cia kũrwo nĩ endwa ao. John went to Tanzania to work 8 years ago. I don't know for how long we are going to be tortured emotionally and psychologically. The rest we leave to God. Mwaka-inĩ wa 2017, family ya mwana wa mĩeri 6 Baby Samantha Pendo harĩ nĩyo yarĩ nini makĩria gũtũngio ruo ta rũrũ. My daughter was not demonstrating on the road. We did as we told, vote, go home, relax, wait for the result. In the middle of the night, they broke in. They beat us. Beating led my daughter to death. Kairetu ka ũkũrũ wa mĩaka 8 Stephanie Mora kahũrirwo njirũngi mwena wa Mathare gũkũ Nairobi rĩrĩa ngahĩha cia ithurano icio cia 2017 ciathiĩte na mbere na gwakĩrĩria. Mtoto aliamka asubuhi akiwa sawa, akakunywa chai, akaenda juu ya ghorofa kucheza na watoto wengine. Kuna askari amesimama pande ile ndiye akampiga risasi kutoka huko kwa kuna mtu mzima alikuwa huko. Ni kama alimpiga risasi kimakusudi. Ithurano cia mweri mũthiru wa 10 bũrũri-inĩ tũrigaine wa Tanzania onacio igĩtiga bamĩrĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ igĩtangĩka. Bamĩrĩ ya mũrutani John Ogutu arĩ nĩ gatagatĩ-inĩ ka ingĩ nyingĩ irathiĩ na mbere na kuhonia nguraro ta ici. Ulikuwa mtoto mzuri, ulikuwa mtoto mapole, kwa mtoto maneno yake iko kidogo. Kũrĩ bamĩrĩ ici ithurano ti mwĩhoko wa kũrehe ũtongoria mũkindĩrĩku wathaninĩ ĩndĩ kũrĩo nĩ kĩririkano kĩa ndihangio na hathara ciana matũngia. Tusimwagi damu tena, wacha damu ya mwanangu ndikuwe ya mwisho kuwatika election kumwagika tena. Nawaomba wanasiasa ikuwe mwisho kwa kitinyi ilitendeka 2017. Mwanamke yoyote asilie mtoto wake na familia yoyote isilie mtu wake. Ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ hamwe na kanitha igĩthingata thirikari hamwe na ngwatanĩro ya gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro gũtigĩrĩra thayũ nĩ wahunjia ituri-inĩ ciothe makĩria rĩrĩ ithurano ihanĩkĩte na itanyĩtwo kũhanĩka thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ. Thirikari ciothe inyitanĩre ũhoro wa gũkũria democracy. Ũguo nĩguo tũngĩhoya mũno makĩria gũkĩra kũhotomithia kĩhoto kĩa democracy thĩinĩ wa gĩtarũ gitũ gĩa East Africa. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Inooro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Nĩguo menye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka yothe ũrĩ harĩa ũrĩ tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inooro FM na Instagram nĩ Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro, shesheni hakuhe nawe.
muthia matereba makiria magana matatu kaunti-ini ya Kirinyaga ni mamukirite githomo gia kugacirithia umenyereri barabara-ini hamwe na aria mathomithitio ni matereba ngari cia muingi hamwe na aria matwarithagia ngari cia thirikari ya kaunti iyo. Githomo giki kiheanitwo kurumirira kuongerereka kwa mitino ya barabara-ini ya Mwea guthie kuria kaunti-ini ya Embu. Na kere hindi ya mathomo macio abitha wa githomo kiu Margaret Kibet oigite matanya mao ni kunyihia mitino iria icangagirwo ni mahitia ma ndereba na muno makiria riri twerekeire mambura-ini ma thiguku. Then train drivers to an event ya drivers training na nitwitete andu makiria magana matatu aria turatarajia go trainio muthenya wa umothe na training ino ni undu wa kugirireria accident iri koretwo cie nyingi njira-ini citu na nitwitete mathukuru ona thirikari na ona community othe na sector nginya ya matatu. Koguo ni event turenda gukorwo tugika o mwaka na go create awareness ya safety niguo tunyihie uhoro wa accident. Amenye tu msimu wa mbura na tu msimu wa thiguku ni wega andu macunge barabara ciao na makome kiafu mundu anywa njohi akamenya ndagatwarage ngari emrev. Uri na gitio kinene ati wamenya no anywa njohi tiga gutwarithia ngari barabara tondu mioyo rora ni undu witu ri na ni undu wa carelessness itu thiini wa barabara na njohi turanywa ri ni miingi muno ukunywa no gikinyana ona ni kwa ukinya kuria guthiaga njohi unyuire yake ikabo tigane na ngari yo uri nigetha ugitira mioyo ria ibara-ini na ginya we mwenyewe ri wigitire ni undu wa rucuru. Koguo ni ngumuria na gitio mundu kanetekere kunywa na ndugetekere utwarithie ngari wi muriu. Riboti iyo ya mwandiki witu Johnson Mureithi kuma kuria kaunti-ini ya Kirinyaga niyo yatuhingira mohoro maitu ma Inoro meraho thaa 7 na njira ithiranite. Matamaru ni kumamukira ona ciahanda thaa 8 ukinyitanira na Jeff Moga wa Waithira gia na hwaini mwega kana miaraho mega njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Kuma kirima kia Menengai o nginyagia mutaburuko wa irima cia Nyandarua. Shesheni hakuhe nawe. Oh yes, atiri odogere karibu sana tutatie gogoyo nginya ndia cire handa thina cara cia hwaine nyimbo cito. Ikikirira na maithori mwana ri na ile akiria thina na ria watuithirie ile tene aria agira metha ka muno hikiamu ngoria gikuyu kiaugire atia Gogoyo metate. Ikikirira murarira nundu wa gikuyu kia mwana umwe gitugukwite ngiri 10 na ndingetua tondu kahora muno hikiamu ngoria gikuyu maugire atia maugire gogoyo etate maugire nyimbo cito yori wametuba gaitheka tondu mukwita mihoni na batia honi mutiatia mutioyoni ni githomo kwa maraya no mieri 3 kwa honi no kenda kahora muno hikiamu ngoria gikuyu kiaugire atia Gogoyo metate no tokuheta mkipa umuthe Mungetune tulikanira saa 7 itana kongai tana ria keri muna nyama ngare muni njohi kahora muno HM ngoria gikuyu kiaugire atia kiaugire ni kiendete gogoyo. Thengio muno mwalimu Zablon Mushiri kuma Kirinyaga magaithia muno Gugeria chumbe roti kwenja ndageria igati roti kwenja kahiro wenjaga na mundu ngirire ande thabari kahora muno niguo rwenje kabisa. Guciara mwana agakuhana na ndaciara mbi agakuhana kayo njoka gana muchirire ande thabari kahora muno akini uyu Gatha ya Kirinyaga gaitheka mwana wa Gatha ndari na uru Morgan wa bangaine kwero atia Bamwira arekiria muyare hutetie mwana wa Italiani
na niĩ ngiuga ndingĩmũrekia ndĩ wakwa mbirarũ tirĩ-inĩ ng'indi arĩ gũthaka. Dr. Kamau Alanet, gogo yeroka atia. Ndarĩire ngũkũ ĩtarĩ mbute handũ wa bande arũgamĩte ngĩrĩra na ngĩnyũrũrũkia ngĩrĩrĩra muoyo ngĩmenya mehia nĩmo thĩna kabisa. Atia kũgeria igatire ti kwanja. Maitũ wĩthambe tũgeithanie cianji ciaugaga ndigacoko na nyamũ ciari-inĩ mũnene ũgũkomera ciki cokia mata gĩthũri maitũ. Ate cianji ciaugaga ndigacoka. Newe oyo thengio mũno gĩtaũ Better Best geithĩka. Mũndũ ũrĩa ũngĩigua ũru nĩ niĩ nĩarute maitho ekĩre mondo ona ndarĩkia kũhĩtũka cokie maitho make HM niĩ thiĩ na thayũ kabisa. Morgan wafagaine niwe timekeeper witũ ũmũthĩ. Ndathire gwĩcera mũgũnda ngĩona kairĩtu kanyondo inya ndendire kũrara gĩthaka njũĩ nĩ mũraika kahora mũno HM ndũtige kũra nĩ mũirĩtu kabisa. Wakang'ethe mũthuri mwĩkindereku agĩgũcokia down memory lane. Ũkĩgua tubu tũthiĩ nĩ kĩa HM kana kĩgua tubu tũrare kũgeithirie ndoka na ndirĩ ndĩraigua macokio ĩkahe ũriganĩirwo irigũ na nyendutio ũndũ ũmwe ĩ mũrata wa mwene arĩ thĩna gũkũra nĩ kũũru. Maya matumbĩ maya maboiro Guholo metata. Nwena niye Januari wa gakui maitho marona na marĩ nduĩrĩro na mangĩ mũrata mwene ndaikanagio na njathĩ njagĩrwo ngũkũ ĩkomeire ũnjogekerere na ndũkamnyumie njakĩnje kĩmenyagwo nĩ mwene. maya matumbĩ maya maboiro Ngothejeire ngũkũ na wakĩrĩa nyama na wakĩnyua thubu na wangarũrũka wauga ũinũke kĩonje kĩrumaga mũiyũia nĩ tũrĩkanĩre itongairĩkanĩire kĩroko kabisa. Maya matumbĩ maya maboiro Katiba thima moto akuĩ mũrango-inĩ aku ndĩrĩ mwaki takwa takwĩrire ciomo gĩcioma na mwaki kĩrimo kĩa Ngai mũndũ toĩ thimo nĩ kĩrimo kĩa Ngai mũndũ toĩ thimo nĩ mũũru. Maya matumbĩ maya maboiro Gũkũra nĩ kũru niĩ HM ngatuĩka na itina ta kĩondo ngaringanĩrĩrio ta ngaita ema gũkũra nĩ kũru nĩ mwaigua. Maya matumbĩ maya maboiro mũndũ aringanagĩrĩrio ta ngaita. Nĩ kũrutia nungaga bonda chenyina warendi rĩu na nunga mairĩte ũnjogekerere na mwena wa raiti ndeto ithiragĩra itherũ-inĩ
Mundu gwitwa PMM uri kure Idaho US ni waigua gukura ni kuru. Okay, mware ile kitu redi twagwitwo ikai yatendera. Kai mware ile kitu ndo mwatendera atanyanya. Twarire matumbi na tukire nguku nikio tukinyaga na wenge. Imaya matube maya mabondo. Waigua kiarira atia yejele mukamaru waigua kiarira atia kiahutio ni mwene na moko waigua kiarira atia kiahutio ni njorua na moko waigua yakiagua na magukenge tata mwera Imaya matube maya mabondo. Ocean HM Karaoke ndagwikira nyimbo ciake igire back to back ate cenji ciugaga ndagacoka haria hothe uri karibu sana thini wa tabarira ya umuthi ya Gogoyo nyimbo citu nginya thinacara cia hwaini. Kabisa. Orionge wale wa mehoni na gwayo ne wadhuria tatu aria moinire majeneti magechukamete wairegire machoketie rige magechukamete wairegi tuone oria gekaina neguo kae gekaina atia ni atia tutari tuona umakoruana koigana na njane kanini ndari okuo tundu ne igere iria nyonete ya mehoni neno ya thurie ichinge ne ciake ne cianako ne duduere ko efaita mutinjere ya mehoni neno ya thuri ndumbera ne ciake kere ciake muthuri mogia ngiuma nako anyamborere ruwaruru ndundu ya nake na ya iretu ndundu ya thuri na tumia enere kwere maita kuma nako muthuri muge atwera ne duduere ko efaita ndundu ya thuri na tumia nere ko egwete wejiane atu Kabisa. Anthuri moge chukamete mokunya mahiga mariko iria ciathurageria thome iria kugamba ya mbetwerio indi gamba gatu na neguo ngiria ndigamba gatoho ko muthuri muge atohe horo iria kugamba ya mbetwerio ne yokaga nondo egwandara kwa mukateme yene gotemaga ndeto cia thuri ndemukanie ne miuma ndanywire mugwanja na wakanano toirio ngingo ĩngĩ mathiarĩ mũira Kabisa. Jack wafo ndigaitheka muthuri muge angiuma nako na wakanano toirio ngingo ndukarurumuke akorwo nĩ mũkwenda njarie ng'ondu nĩ iratũnga ta ĩkio mũnyonie na kĩara kĩa mũira ndundu ĩrĩ baita no ya thuri mbara icio ciunango Kabisa. na neguo ĩyo nĩyo ndundu ĩrĩa ĩbaita ndundu ĩrĩ
baita no ya thuri ne jengi e igualde ena ihorwa bio Wanjogo Okoguo No unge Komo guo Rwetagwo Ndudu ya Thuri rwa mutigaire Kamarwa Wanjiru aini aya monaga kuraihuma Kali ni Kali Samuel Johi, good afternoon Kariara Mr. Jagon, asante sana Wakang'ethe Muthuri Mwekindereku agie gucokia down memory lane. Atea Thegio Fauro wa Kaso Karatina Yeah Itonga tau Makayo yesiande Maraika mweli na nundiwe makayo yesiande Kabisa Itonga takemani wa mushai Shira gotho niyo ni ukue Oire tudakoreria oigwe na ndukajere ole muthomi Wendo mwairwo guo tuwero racio ni rwake Wendo mwairwo guo tuwero racio ni rwake Ni rwake Thiko citurashagia mahuna ndora Oire tuvurera na oge na menya ndeire guo-ine Umenya ndio gakora one wekagera mithi na rwere na oinagio tu Kabisa wekagera mithi na rwere na oinagio tu Atea Akainio toho uyu Na wagakora uyu na ibuku ria bengi nawe wakuma ngwataniro ndore ndongekera Ate no agakora inagio toho Nekagire mithi na rwere Kabisa Endie tangeto meka idhinga kinyago kwa kwayo Enja kwa kuro Enja kwa tangava na wangogoyo Wale wa maito ikanarwa Mbei ile tuetana gwane Niamu mariuma ke ngotore Tadhufu wa dhenge Tondo moyo etie metari Tadhufu wa dhenge Kabisa
no mikieto buwe murekie rugendo Gogoyo ne tate na muigana no mikieto buwe murekie rugendo Njogu wa maitoga itheka Masharia wa Infinite Groceries kore Eastern Bypass kwero watea Imona nego atora kiande orekererio turereno muikoroka nie na muigana no mikieto buwe murekie rugendo na muigana no mikieto buwe murekie rugendo Tia Timo Namburu. Thank you. Rwetago Kamaru doga shoki rohio jora. Mochio watu gino tane no FM maganu wafagene no time kipa itomo thera jira tha nyanya tigetire kamirogore na mugwaja na negoda gugutuma kuria kwa We Go. Download We Go kuma Play Store kana App Store kana utumeretwa We Go kure 20425 ona yokoroge kuona oshaba. We Go, let's go. Atogwe kate au kuigira kuria Play Store kana App Store kana utumeretwa We Go kure 20425 ukoroge kenerera motugata mathori memo tugata mega na mehokeku na okuiwe na materefa marina wigerereki Korea kwa We Go. Bushi watu ginotana Yeni natita goko kumaguo ndugaikare hau enyitete ruthe ati tondu we muharu hena kaundu karagutindika na nduri na mbeca na urutaga wira gwa thirikari ndirenda uingire thini wa My Mobi Civil Servant Emergency Loan ugubatara kuhura *531# na wiyandikithie rungu rwa ndagika imwe tu mbeca ugokomba we nowe wiko kumenya na ni mbeca ukaregwo mushara-ini wa mweri uyu ungi ni *531# o riu utuike mundu sorted. My Mobi ni njira huthu kwamukira ngombo na ni raiga thiri ciaku. My Mobi quick cash bila drama uko sorted. Hora *531# o riu ukorowe mbeca-ini Manekoromizi Kayora yo akiongo no karakara mwanake na wa molingeire nigetha mwendane Mujuga Wendora wale na gwakae wathire ku Rĩrĩa wa molingagira nigetha mwendane Mujuga aya maju Karea boli Mutikague oruma Ruboro rudirwede tema Ketha kĩrĩa wandire tiga kũinainia kĩongo Ũguo nĩguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra Kabisa Wendaga nĩguo wĩgunega kunĩga gĩtoga Kena torĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga Stress ciakwa rĩu ciothe nĩ ciathira ndĩkũigua Mujuga Stress nĩ ciathira pio ciakiumia kĩgima Neigana medete Mujuga guoko igoro Nĩwonirio nĩ Mujuga kũringanagĩra Rĩgũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre Chukua haki yako ũcio nĩguo mũcara Wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra Neigana maraina rwĩmbo rũrũ wa Kang'ethe akĩrũina Nĩ rwa rũgwĩti wa Njeri Kali ni kali Gĩtiga kũmũka na waigua atĩ iumĩ rĩaku Nĩwanyitwo nĩ mũtego tiga kũinainia kĩongo Kayo tamenyaga mũrĩo nĩ wĩrĩagĩrwo naguo Ũninene nĩ ũritũ na thutha nĩ ũgũthebea Thengio mũno Irũngũ Kawaya Nĩ ndona woya guoko igũrũ woguo nawe nĩ ũrwendete PMM kuma Idaho US ona kenea guoko igũrũ mwaura Manchester wa Mountain View Ĩyo nĩ yakwĩenjera na ndĩrĩgorwe mwanake tiga kũnogia thuyo kĩmatwaraga ndundu Nĩndendaga kũmũhingia nawe ũkĩmũringĩra Ketha kĩrĩa wahandire tiga gũthithina Kamau Gerard kuma Moro asante sana geithia andũ akũ Moro na ngĩhoka Moro gũtire Mujuga Nĩwonirio nĩ Mujuga kũringanagĩra Rĩgũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre Chukua haki yako ũcio nĩguo mũcara Wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra Ate Mujuga ekaga atia
Gutire mundu atetaga muthoniwa na ndagakone muiretu wathukiria wendo witũ na mwarĩ wa kanegene ingena ngekarĩa mbũri yake nina mbũri ciakwa na njoi atũire nyuaga njega ya ũkĩ mũtheri akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona kabisa. Igua hau igua gutata Gogoyo legend nyimbo zito Green Life athondeki njorua a dawa cia kurwa na tutambi orodu mwe na mirimo riu ni makureheire dawa mithemba igana Benzron ona kana billionaire na ingĩ nyingĩ na no male na foliar fertilizer na marenda murimi we wone faita na maitho kumenya ici cia Green Life nyitandara na ithuĩ o rũcinĩ tukihagaria mitambo-inĩ ya Inoro FM Mushi watu ginotana na tita goko kuma gwa view sasa leo marakurera ifidi cia uko florine ifidi cia Mathekania blockbusters na telenovela na ruthiũmĩ waku na rĩu no wihotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kugerera Jipange na view sasa kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50 cia kwĩhotanĩrwo o mũthenya ciringi 500 na kĩheo kĩrĩa kĩnene nĩ gĩa ciringi milioni 2 subscribe kwa view sasa o rĩu kugerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo ĩgũkorwo ĩrĩ account namba yaku ucoke wekere ciringi 50 wirorere content na wamukira point 60 na waya gutuika muhotani subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka na ũrĩa urerorera thinema nyingĩ no gwe na mieke imeingi ya kwĩhotanĩra nĩ njĩtĩkĩria na gaterefo nĩ BCLB license number 00276 twende Kongo Gonge betio Asumata Kanda Bogoman Asinata, unataka nini? Unipe sasa zibo yako, mie wako, niko paka tunawe. Asinata, unataka nini? Unipe sasa zibo yako, mie wako, niko paka tunawe. Maisha kukupatia mwanamke, maisha yangu, maisha kukupatia mwanamke. Wewe unataka michezo mingi, mimi sitaki kusema sema otwa madrisine tikakonyoko
etagwo ngogoyo Prenez les doncos. wega nyimbo itire ukabira L'heure a sonné. gutire rwimbo rutange gukenia etigu tariu ruru ni rwa Kanda Bogoman githe atiroka wega ama unatakaje Mufa bambo moni ngo sansale bamendre. mwari wa Jogona habari ya gogoyo metumi Unipe sasa mzigo yako mie wako niko paka tuna wewe nalingio to pena sengi oloboko pesa nae yano nazala kidibateo nalingio to pena sengi oloboko pesa nae yano nakamata position Santa Maria yozawa thengio muno kama wa karuga nyoka viwa nyama kima thengio muno ndio ge waturugeire mashakura Viera ngadiko muthe ndia tuli agatumbukiza kanyama ga gutherukia na gekiro ka pilipili Auntie na gekiro mafoga maingi no guturugira gatumbukiza na gekiro makaharate kutoka huko Kongo. Pokeni salamu kutoka mkoa wa Ituri na huko mkoa wa Goma. Nikolo ya bana tukusambo. Aga mundu kuruga gatumbukiza tutigo kerura. Tutigo kerura ndatheri. Aya ya. Amutandu munderie. Kabisa. Gushokia down memory lane. Ushi watu vinotaga kabisa. George wa Mari wa famu ya Enterprises injere gaithe kamona. Oine na pare, yatumana tanga, wale pearo are, kakega idiadonia, kwa kega idalia mash.
Gogoyo legend Peter Kegia Waesa Thafari ya Rware Ateka wabo yake weguo kona igoro Ema ndadere ime Thegio muno mani kush ona kana ogwa jeraga Endere atogothie Matora ine Wakinya karatina Madera magithomo Emeradera igwaroko yakwa yothe Ndendirendera rekiaremi Twambe twirute ikara Kabisa Ugenye tugethie Na tugekinyanyire Kuria kiriniro Ando mare kirinyi Nemokite kuona jani aliba Kare kitondo neke Nyere kohana atia thaici No ko ripoti cia na ihenya muno ajire ore yago ikaira Rware George wa Mario Nyere kohana atia Narika keharo Emenyera wega Namoragia wa pinduru Nao makoiga Kuka wabuya kioya moko Kemenyandirwa shika Kabisa Yumera keharo Nidahirwa na igoro Naromena iretu Mutumia mwakiuga Mwakiuga kegia wikuo muno Umode igana mwene Tugaga kiumia ni kanitha na Gogoyo Karibuni sana inyuĩ mũrauma kanitha-inĩ Abari arĩ njega Nũtugiwa ndwanyĩrĩ Kawabũi mwega Mũkĩra ngatho ciakwa Nĩ ũrĩ ngoro ya ũmũndũ Ngai arokũrathima Andũ a Nyĩrĩ thengio Abari arĩ njega Nũtugiwa ndwanyĩrĩ Kawabũi mwega Mũkĩra ngatho ciakwa Nĩ ũrĩ ngoro ya ũmũndũ Ngai arokũrathima Irongo wa Kĩgondo OGW kũrĩa Mũiga amũkĩra ngatho cia gavana wa Gogoyo na andũ othe a Nyĩrĩ Ekongoka wakui Ngai arokũrathima Ekongoka wakui Ngai arokũrathima Ehamwe mwĩna kuma Ngai aromũrathima Ehamwe mwĩna kuma Ngai aromũrathima Enũtugi wa andũ a Nyĩrĩ Ngai aromarathima Enũtugi wa andũ a Nyĩrĩ Ngai aromarathima Ngai aromarathima Kabisa Toraga wagera ithamũ iretuĩ Na wendo ũyũ manuthu nuthu nyenjũrage cienyu Ũthimagĩra wendo ndũcinyuage ta ndawai Kana ta betũrũ ndũire nyuagĩra mita-inĩ Tondũ wĩ mũthakai Na ningĩ wĩkira Ũkĩbango rĩa kũnyarira nduĩke yuci Atea Tondũ wĩ mũthakai Na ningĩ wĩkira Ũkĩbango rĩa kũnyarira nduĩke yuci Kaya hana ati oyo Karengatha Akomira jana kiwa kandiro ndonyitaga Na wetha njĩra gwa mũtenya hapatikani Enderea kũbatara ndonyitĩkaga Oragia thimũ njĩragwo haifanyi kazi Na githĩ nĩowe Ũtwarĩtwo auti Na nĩngwetereire nyũmba ndarage mĩitĩrĩro Na githĩ nĩowe Ũtwarĩtwo auti Na nĩngwetereire nyũmba
mwakoi unguthukagira ngona tonge maria ni muoyo na hindeo wioraire apiokira kukunjomai na mbaru cia thenge ugaikurukia na wanumani itamukaina mugithi mundu autekira ndari ukiragwo mikono juu ayuvingaire ukaina mugithi mundu autekira ndari ukiragwo mikono juu ayuvingaire. Aya, ugo niguo andu meragwo. Yeah. Ndoyo wago dhandore rwata bebe mwinetuwe Kugara nage tole inge very dangerous Uletwa biko nyuaga soda na astroinere Nayo toe niko isiga tirare anuega Eri mone kioru kio ngaga jina kwete Imejito asida kikufani kambudu Eri mone kioru kio ngaga jina kwete Imejito asida kikufani kambudu Gitagwo kirimo kia Ngai. Mundu toe thimo ti muru. Ni watumire the network. Keferegwe hoe. Thegio muno Mr. Kuria we haria Rogonaut Travelers in. Eta tirai Morgan wafagene ne timekeeper wito mothe. Ayo tai tiara giro ne mesingo ere. Egetaga neria jere gekau kama Wani mtu kabila gani hautoshekiwe Ureaga noge kuwera weni kukoroka Shunga maisha yako sana tiga uikelenda Eno gambale kore kione mundu ena uge Shunga maisha yako sana tiga uikelenda Eno gambale kore kione mundu ena uge Niyomereria wendo cio mutangirire Kiraigerire riare wendie ndira kionai Wereaneirio kiugaga kiona mauno nyama Ewe muthiru we mambo yako kwisha Waheri na wendo cio waku bye bye mama Ewe muthiru we mambo yako kwisha Waheri na wendo cio waku bye bye mama Ne muthiru oyo Chini kwa chini Rũĩ rwa Sagana nginya iria rĩa Naivasha. Inoro FM, ceceni hakuhĩ nawe. Gogoyo back to back. Nyambura nyita Njoroge, Sambua kwata Motiso, Fatuma Shika Hasani, mainire pembelezera Nyangese. Gogoyo Metate. Nauni mkatiko, vagarara chanyariva, kwatikana ukatike. Nauni mkatiko, vagarara chanyariva, kwatikana ukatike. Mwile tumene mwanake, maraverere kanya, pembelezera Nyangese. Mwile tumena mwanake maraverere kanya pembelezera Nyangese kabisa. Jambura nyita Njoroge, Sambua kwata Motiso, Fatuma Shika Hasani, mainira pembelezera Nyangese. Etagwo Gogoyo ndere itheru ino Achia Governor wa Moyo Ithani arware Tondo nero akeringithio o mundu enyitire wakio lotarinde atire thingo Tondo nero akeringithio o mundu enyitire wakio lotarinde atire thingo Thegio muno Junior Kimani David na Mugambi watching live from Congo Kinshasa. Asante sana brothers. Itheka Junior Kimani David na Mugambi mwekore Kinshasa Congo. Wake maji yameshinda unga Muteremko changanya kandogo patika
ene oyo araina nawe ene oyo haya mutimo kani oyo yeah. Neonere wa irimo netagothiũrũrũkia wĩikare ũnyinamĩirie. Neonere wa irimo netagothiũrũrũkia wĩikare ũnyinamĩirie. Rekania kwangithia mwana ũketũkĩrũringithie rũtana mbira mũcamo. Rekania kwangithia mwana ũketũkĩrũringithie rũtana mbira mũcamo. Tũrorete thaa 8 tigĩtie ndagĩka 2. Robert wa Maina thengio muno kuma Nakuru County. Uthane kumufu, tuinamerera watage, haya tuinewega, mama yoria marinda wethere. Gogoyo Divas, yoria imarinda. Thengio muno Jora Muboro, urauga nyimbo icio nĩ biũ. Ithari uria jia wega. Sasa ni kunyiteka, omundo na njira yake, nyogodeka munyongoro. Sasa ni kunyiteka, omundo na njira yake, nyogodeka munyongoro. Hakuna aliye na mwana, etheri mbonde kiwanja, mutindoni wa Nyengese. Hakuna aliye na mwana, etheri mbonde kiwanja, mutindoni wa Nyengese. Mandari na jitawega, viga gusonoka, ukana gokotuine, wethere renge, kurugera. Mundu ajira rwimbo rũrũ rwainirwe primary. Nĩ marũinaga macindano ma mathako thukuru me primary. Tembeleza Nyengese. Ithaa igĩmane rĩa thira rĩa Gogoyo twatigia mathaa mangĩ mana ma kũmĩtatia. Tũmĩtatagia nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ciro wa ciana nĩ waigua. Thengio muno Matara Sacco KCR 661R. Ndereba gwĩtwo Gĩceha ekĩrĩire andũ Inoro FM maigue Gogoyo. Thank you. Engineer town no Gogoyo iratata. Asante sana live Dennis Nyaga na kuona uko huko Gatanga. Asante sana Dennis Nyaga wĩkũrĩa mwena wa Gatanga. Mũciĩ nĩ wotugino tana Inoro FM. Mwangi Charles akiwa Dubai. Asante sana Mwangi Charles wĩkũrĩa Dubai urajira ugoka Kenya Wednesday thabarĩ njega ũgĩcoka mũciĩ. Wotugino tana Inoro FM nĩ thaa 8 cia mĩaraho. Twambe tũikĩrie hanini nĩ twathũngũtha biũ ithaa igima tũigue mohoro marĩa tũrareherwo nĩ Jeff Muga wa Waithĩra. Nĩ thaa 8 cia mĩaraho maitũ anjĩra ndikagerie gũkerũra tũtingĩkerũrĩra ndatheri. Tũtirakerũrĩra ndatheri koguo gũtirĩ gũkerũra tũrakerũra gũtirĩ ona ũwĩigĩrĩire onaga tumbukiza. Kwa hivyo musahau hakuna gũkerũrĩra tumbo tupu. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho. Amukira ngeithi ciakwa mĩaraho ĩno na gĩtĩo kĩnene ngũnyitia ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, matemo ma mohoro. Mũtaratara wa gĩthomo wa CBE ũkĩingĩra senior school Januari ya mwaka ũkĩte. Gĩkundi kĩa arutani a mathukuru ma secondary kaunti-inĩ ya Murang'a arĩa mandĩkĩtwo na njĩra ya kandarathi nĩ marutĩte mũkana wa gũkamũgomera wĩra angĩkorwo matikwandĩkwo wĩra wa gũtũũra ta ũrĩa merĩirwo. Na ta ũrĩa mwandĩkĩtwo mũhuro wa kaunti ya Murang'a Joseph Wachira aratarĩria, arutani acio maugĩte makoretwo makĩrĩhwo mĩcara ya igoto ĩtangĩhota kũgomania mabataro mao. Makiri mwena wa Maragwa arimũ ya secondary mũtaratara-inĩ mwerũ wa mathomo wa CBE kuma sub-county-inĩ ciothe kenda cia kaunti ya Murang'a arĩa mandĩkĩtwo na kandarathi marauga kwa ihinda inene rĩu thirikari ndĩrĩretĩkĩra kũhingia kĩrĩko gĩa kũmandĩka kaimana. Haiwezekani ya kwamba waziri wa fedha anasema kwamba hela zipo za kuajiri, naye waziri wa elimu naye anafungua kinywa chake kipana, naye anaanza kusema kwamba kuna hela. Walimu power! Makiuga kĩrĩko gĩkĩ kĩaga
kũhinga matikaingĩra irathi-inĩ Januari rĩrĩa arutwo arĩa makoretwo magĩthomithia thĩinĩ wa Junior Secondary JSS magakorwo makĩingĩra ikereka-inĩ rĩa bata rĩa Senior Secondary thĩinĩ wa grade ya 10. Gũtũhinyĩrĩria gũkorwo atĩ tũraruta wĩra ta interns tũkĩrĩhwo ciringi 17,000 na mbeca icio ona ũngĩciĩkĩra mathabu nĩ ũkuona atĩ gũtirĩ mabata mũndũ angĩhota kũhingia nacio. Kwa mũhiano tuge mũndũ arĩ na family yake, amwe kwĩna ciana mararera, wĩna mabata maku ma mũciĩ, nĩ ũrabatara gũthiĩ wĩra-inĩ, gũtirĩ na commuter allowance, gũtirĩ na house allowance. Na haha no marorota ngwatanĩro ya gũtetera arimũ a ngathĩ ya igũrũ KUPPET makiuga ndĩkoretwo ĩkĩmarĩrĩria kũigana. Viongozi ambao wamechaguliwa katika ofisi kuu, viongozi wetu wamezembea, viongozi wetu wamelala. Itawezekanaje viongozi wa vyuo vikuu walikuwa kwenye bunge juzi na wakapatiwa 80% ya kile ambacho walikuwa wameagiza? Ningĩ no maratetia gũthagathagio guoka nĩ mũbango wa ũrigiti ũrĩa marũgamagĩrĩra. Angĩkorwo wĩna mũrimũ ũkĩrĩte 2,200 icio ingĩ ũbocagwo kũruta mũhuko waku wa mũico. Rĩu tondũ arutani nĩ marerwo maume minet mathiĩ SHA without a proper guideline. Thirikari nĩ itige gũkorwo na haraka ya kũrĩkĩrĩria ũhoro ũcio. Mbeca ciĩho nĩ ĩtenge kĩgĩna kĩrĩa gĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩigwo kando gĩa gũtũma arimũ makorwo makĩrigitwo wega. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathingatĩtwo mahĩmbĩrie ũrĩmi ta biacara kuona ũrĩ na ũhoti mũnene wa gũcenjia mĩtũrĩre yao. Na kuona moritũ ma wagi wa mbeca nĩ makoretwo marĩ na kana nĩ ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga mũnene kũrĩ mbeũ njĩthĩ, nĩ moritio mweke wa ngombo iria ciheanagwo nĩ thirikari ta kĩgĩna kĩa Youth Fund nĩguo mahote kwamba kĩondo kĩa wonjoria. Kwa mũhiano Hamani Gathogo kuma ĩka 5 mwena wa Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ agunĩkĩte na kĩgĩna kĩu kũgacĩrithia ũrĩmi wa ngũrwe, kũrĩa rĩu arĩ na ngũrwe 1,900 na akahota kwandĩka wĩra makĩria ma andũ 15 wĩra-inĩ ũcio wake. Mwandĩki wetu wa Mwangi nĩ ũrĩ na riboti yo makĩria. Itũũra-inĩ rĩa Nyaruguma ĩka 5 Kabete tũracemania na Hamani Gathoga, mwanake ũrĩa thutha wa kũrĩkia degree ya IT na kwaga wĩra arikirie ũrĩmi-inĩ wa ngũrwe arĩ na muoroto ũmwe tu wa rũciũ rwega na kũng'ethanĩra na ũkĩa ũrĩa wamũkũrĩire maitho. Kuga nĩ kũrĩkia university ngĩgĩũka ngĩkĩambĩrĩria gwetha mawĩra na ũrĩa mũgĩtũrĩre ũgĩthiaga ngĩkĩaga wĩra, ngĩkwĩcia nĩ Ngai wakĩbangĩte o ũguo tondũ ndakĩrũthire mwaka mũgima na kĩndũ ngĩgĩcokereria wĩra ũyũ wa ngũrwe 100%. Nĩ thabarĩ ĩkoretwo na mĩambato na mĩikũrũko na kuona mũtũũri mũno ndagaga. Mĩaka 13 ya ũrĩmi wa ngũrwe kũrĩ we nĩ ĩgĩte na umithio. Ũmũthĩ ũyũ arĩ na ngũrwe 1,900 na kũrĩa andĩkĩte andũ 18 akiuga atĩ homa cia ngũrwe, goro wa irio nĩ mamwe ma moritũ marĩa acemanĩtie namo. Mbeca ciatigirwo gũkũ gĩko-inĩ nĩguo nguga, tondũ ona niĩ mwenyewe ndieciragia ngũrwe no ĩngũrĩre rori, na kwaria ma ndĩngũrĩire ĩmwe ĩngũrĩire 7. Nĩ kuga ona andũ makĩnegenaga ũrĩa maũndũ maritũhĩte, solution ĩrĩ irio-inĩ, andũ no nginya marĩrĩa, ona maũndũ mangĩritũha namna gani no nginya irio andũ marĩrĩa. Itũũra-inĩ rĩa Kimende tũracemania na Karito Kamau ũrĩa thengia wa wathe wake wa kuona, ũrĩa aumanire na gwĩthamba maitho na maĩ marĩ na kemiko atakũmenya mwena wa Kisumu. Rĩu nĩ mũrĩmi wa thungura wĩ gatũ itũũra-inĩ rĩrĩ. Maitho mora ndakirire ngĩanalyze kaũndũ karĩa ingĩhota kwĩĩkĩra na ngahota kuona gaciringi gakwa. So out of that ndarĩ na project ya ngũkũ na ya thungura. Thungura ndaciendire mũno tondũ ciciaranaga na ihenya na wacirithia ũrĩa ciagĩrĩire within 2 months kuma yaciarwo no mĩendie. Na kuona mũhinga wa mbeca nĩ mũrigo na njoherera kũrĩ mbeũ njĩthĩ, mahithũrĩtie atĩ kĩgĩna kĩa andũ ethĩ kĩa Youth Fund nĩkĩo kĩmahotithĩtie gũkinyanĩria iroto ciao ũrĩmi-inĩ na gũtuĩka andĩkani. Youth Fund nĩ tũkoretwo twĩna kwa ihinda inene tondũ ndarĩ chairperson wa gĩkundi twagĩta Greenfield Self Help Group na nĩ magĩtũteithirie na mbeca ũrĩa twaneirwo rĩ tũkĩgayana mũndũ etindĩke na kaũndũ karĩa angĩhota tũngĩgagĩcicokia. Youth Fund twambĩrĩirie nayo twĩna mĩaka 8 nao. Mbia ciao cia mbere mahire ciarĩ 100,000. Ngĩcoka ngĩgraduate nginya 500,000 ngĩrĩha na ngĩrĩkia, na rĩu nĩ ndĩragĩpushi nyoneka no gĩkinyĩrio 4,000,000 tondũ wĩra wakwa nĩ ũgĩkũrĩte no gagĩkinya hau. Joram mũrĩmi na Jane Muthoni maabitha kuma kĩgĩna-inĩ gĩkĩ kĩa Youth Fund makĩũria mbeũ njĩthĩ kwaga kũmaĩrĩria na kũiyũkia mweke wa kuoya ngombo ici nĩguo meteithie o kĩũmbe matuĩke andĩkani na oho bũrũri ũgĩe na irio cia kũigana. Mbia ici nĩ iteithĩtie andũ ethĩ gũcenjia mĩtũrĩre yao tondũ ũrakora mũndũ mwĩthĩ rĩngĩ nĩ agire wĩra ambĩrĩria
biashara ya urimi agekora ni ambiriria nginya gukorwo na indo ciake. Youth Fund nĩ tũthikagĩrĩria ayuthi ũrĩa maugaga na kahinda gatahĩtũkĩte kanene nĩ twathikĩrĩria maũndũ marĩa matwĩrire marĩa mamagũmagĩra rĩrĩa marenda kũiyũkia mbeca ici na tũgĩtuĩka a kũreview mĩtaratara itũ ya kũiyũkia ngobo nĩ ayuthi. Ceceni hakuhĩ nayo Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Matema mangĩ nĩ kũmamũkĩra ona ciahanda thaa 9 cia mĩaraho. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nayo Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kabisa. Mwendwa Maria nekegeke wachopia Euadhio kendiga itare nakyo Nikendage nakyo kevitare nakyo Nawajerie dendiga nataruhe Gugoyo nekate Onagaroerwa gwito Maria Oikoro kitero lorete na kwanyu Kesiria ndoge nduvere njoke kuone Onaro yoire ningenge tigera ing'ang'i Kainge Maria Idagaria kuonarete agaria mwene Ingenga kwirane mono gyangingo Nawe okanjera ndede ingana taruhe Gio muno Liz wa Mae wa Royal Media Services Iratatoga kena magaithia muno Legora rero kareria ke Maria Kondora ndora okarera muno Mare goiteka matikere moi Euniora nyenda no ningendo ngenyona Wendwa niwe Darora mbisa ya kogethie Maria Wathakarite twagwĩtaga Pajero Uneguo inyarite Pajero Uhana ta ng'ombe imeretie thambara Wendwa niwe Wahuta toguo kengwire Maria Anyuma igaga tene hende watonga Ligotonga nyoyo wale Maria Gitware ona kwanyu neguo makonyite ogeni Thank you muno Bonnie Brimack Electric Cause, asante sana.
Wahutato ugoken kwire Maria Andwanyu moigaga tene de watonga Le watonga nyoyo wale Maria Getwale ona kwanyu ne goma kojitiogeni Mwendwa niwe Mwendwa niwe Gwarwe boko wagera Egyo mono Wagathuri Mwangi Wagathuri weru athiakage masante sana Ndona mura ucio Mwangi Wagathuri ndawona wana mushato asante God's favor Githe kiroho gogo yo diva wa boy wathuo Mastered Group mugaitheke muno Dr. Edward Mugai Busho na Ani Busho wa Dubois na Chairman Gabriel Kanyinge na happy birthday kwe your son Miles Kanyinge Odomo na Edwin Kagiri wa kore athe kanyothe no mugaithio ne Lizo Mai manager powerful Muthuri ugwitwo Gathogo kuma Mugumo geithika muno Gathogo wa Mugumo kuria Kiambu Wakanithe Muthuri Mwikindereku agie gucokia down memory lane Gogoyo back to back kabisa Kae mwendo goita maithori nekerere nyoneirwo wira na neo ure twanale thina mwendo na ciana cito ni thina waku na wakwa na ciana mwendo areke ngathukume ningi Abidjan ikondo konene ryo goko Afrika Tondo ndathie mwendo areke ngutare uthune oi menyerera ndukana tuoretwa mwendo ni andu agechagi mungiaga chumbe no muri itare chumbe mutire mwaigwo kwite ningi Abidjan tikondo kunene ryo goko Afrika Tiga kurira mwendo andu gatume ciana irere kiria ngwenda ni umenyerere ciana o hamwe nawe mwene mitugo miega eo neo siraha ya mutumia wene ningi Abidjan ikondo konene ryo goko Afrika kabisa Wanumo Abdul Kader Walofa asante sana Festas Maina kumakorea moya kwa mushere good afternoon Wajowa Seasons kweruatia Bicheno yaku na ya ciana cito ndeciekagira muko ndewera inene guonda mumizi mwendwa ngamiroranga
naguo hwaĩ-inĩ ndĩcigaga mĩtwe-inĩ tũnyiagie hwaĩ hamwe ningĩ. Abidjan ti kũndũ kũnene rĩo gũkũ Afrika. Ona Mwea ti kũnene no haha tukĩrĩ nyaga. Asante sana Nakuru. Nakuru mumewakilishwa vizuri sana na Robert wa Maina. Lekethie mwendo, lekethie my love, lekethie my sweetie. Nengereria tu furungo twakwa mwendo, lekethie wera. Wona ndakinya ngagotomera marũa makuga tini ndakinya ningi. Abidjan ti kũndũ kũnene rĩo gũkũ Afrika. Gogo yetatire makenire ndirenda gũgũtũma kũndũ kwega mũno, kũndũ gũthũrime na kũndũ kũrĩ na wĩhokeku na wĩigĩrĩrĩki wa igũrũ mũno nĩ kũrĩa kwa WeGo. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maheagwo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na WeGo. Download WeGo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa WeGo kũrĩ 20425 ũkorwo ũgĩkenerera gũkuo na ũcamba. WeGo, let's go. Mũndũ gwĩtwo Morgan wa Banga-inĩ nĩwe timekeeper witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Arajĩra maũndũ nĩ mega, maũndũ nĩ biũ. Thaa 8 kĩhĩtũkia ndagĩka 18. View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovela na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 cia kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 na kĩheo kĩrĩa kĩnene nĩ gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa View sasa o rĩu kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩ account namba yaku, ũcoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩre point 60 na waya gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ ũrĩa kũngĩhoteka na ũrĩa ũrerorera thinema nyingĩ noguo meke yaku ĩraingĩha ya kwĩhotanĩra. Nĩ njĩtĩkĩria nĩ BCLB license number 0000276. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni, nigetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Naguo naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Nacio sabati cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Dawa gani ina nguvu za kipekee kukinga na kuponya mimea kama viazi na nyanya dhidi ya magonjwa ya baridi kama ukungu au blight? Ridomil Gold ni dawa gani inayoaminika ulimwenguni kuhakikisha mimea imekingwa na kuponywa dhidi ya magonjwa ya msimu wa baridi? Ridomil Gold. Na ni dawa gani thabiti ambayo inatumika kila baada ya siku 10 hadi 14 na sio wiki moja kama dawa zingine? Ridomil Gold. Ridomil ni dawa thabiti iliyoaminika ulimwenguni kote kwa kuzuia dhidi ya magonjwa ya msimu wa baridi kama ukungu au blight. Ridomil ina viungo mara 2 kuipa mimea yako kinga maradufu na hutumika kila baada ya wiki 2, hivyo gharama yake ni nafuu. Ridomil Gold kutoka Syngenta. Amini Ridomil, mimea ikuamini. Ndugetikire mbembe ĩrĩo nĩ kĩgunyũ kĩa ngũnga nĩkĩo Fall Armyworm. Green Life mena dawa ya kũraga kĩgunyũ gĩkĩ hamwe na matumbĩ makĩo ĩretwo Benzoron 110ME. Benzoron 110ME ĩhuhagĩrĩrio mbembe maita merĩ rĩrĩa ciĩna wiki 3 na rĩrĩa ciĩna ũraihu wa maru. Benzoron ĩthimagwo na gĩthimi gĩa 2.5 ml nginyagia 5 ml kũrĩ lita 20 cia maĩ. Benzoron ĩronekana groveti-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Inoro
Shesheni hakuhe nawe. Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane. Gugoyo nĩ tate. Airĩtwa Jukuru mũtige wethũkia mathiĩ Nairobi kũgĩra bithi tigai wethũkia mathiĩ Nairobi kũgĩra bithi tigai wethũkia Mekaga atia makinya Nairobi? Wakinya Nairobi Nairetwa Nairobi tigage thomo wekĩre taiti nera tũjamĩreche tigage thomo wekĩre taiti nera tũjamĩreche na tũmĩbuto twa sume Alezishiwa ihenya. Good afternoon. Wanawaka Nairobi togathie magũrũ tene manandaji na makoti na njethene njatũ tene manandaji na makoti na njethene njatũ kabisa. Ajiari nenjoe Ilaya wako Nomamenyange omudenikotina narojo nendege Nomamenyange omudenikotina narojo nendege Airetu ne moigua Mutire thaa ya guoko airetu aya Eta tire Monica Mamzui ni kwero atia Johnny Leria ibuku Johnny Lagio iligo Nomiage domo karamuna ibuku ni wali nandege Nomiage domo karamuna ibuku ni wali nandege kabisa. Wakinya Nairobi Nene alekoni Keileria Johnny mena Danieli endi alekoni Keileria Johnny mena Danieli endi alekoni Mori wangito Netwayo kiangalo Mwendi kotina kana Toyota Nirio igai yake Mwendi kotina kana Toyota Nirio igai yake Bushi watu binotana. Gogoyo back to back. Rũbarũ rũkinyĩre arĩa metagwo Kamau na arĩa metagwo Wairimu. Wairimu ndakarume andũ othe yarĩ tũtirĩ na bata nake wĩganaga kũrĩ andũ othe ũrĩa mwendaine na Kamau kĩonenya ica mũtoka yarĩ njohi ya mĩtiga metha-inĩ rĩu kĩnyue njohi yaku kana wĩkĩre gĩkabu nongere mwone gũkua yarĩ Wairimu ngwĩre o mĩheane Wairimu nĩ wona ndiĩtarĩ eni Nĩ gũthaka na Kamau Nĩ gũthaka na Kama Onio ndiĩtarĩ eni Kamau nĩ oya mũrao wake gĩtige kwĩhũthĩra njarĩ yarĩ ũcio mwanake ndangĩcoka ono ngĩragathia maitho Kamau ndũngĩmwona rĩngĩ ona ithatire thiru Wairimu rĩrĩa ũgĩtĩaga nake ũkĩũrũraga kĩrabu-inĩ ũgĩtũitagĩrĩria njohi ũkĩarangagia na gĩthũngũ Wairimu atĩ Gĩkũyũ ndũngĩmenya Wairimu nĩ wona ndiĩtarĩ eni araria na gĩthũngũ akoiga atĩa Wairimu ndoĩ Gĩkũyũ atĩ akĩarangagia na gĩthũngũ. I love Kamau
No, I'm waiting for Kamal. Idorakaga tonya johi wa irimu na ndorekire matithi. Kengwere ori na munyaka tondo wahonoka ciarera. Wairimu kama uti wa irae ya etiwe wa mbere guteo. Mari oratana Dibora tigeirwo Uganda. Noni akeirwo keo ya itondo ni atwete nyina na ithe. Wairimu ni wona ndietarie. Ucio ni wega mwe wa Kamau ndagutigaga ithere. No nginya akuhe kiheo. Kamau ndagigutiga uguo. No nginya akuhe kiheo. Akanene metugare kwa Wairimu gutigirwa njohi metha-ini. Na iria mwananywa mwenyweri Kamau ndangĩririkana. Nawe ragwane kanini ya Wairimu tigane nake. Ikipoketi ũtarĩ ruti kayo gatemaga mũnori. Ũratindaga wĩambĩte Wairimu mũnyitanĩte na Kamau. Nĩ wona ndiĩtarĩ eni kuya nĩ kũmenya mwaki. Wewe Wairimu nĩ wona ndiĩtarĩ eni. Ati aratindaga yambĩte manyitanĩte na Kamau. Ndarona gata kwĩ mũndũ itheka mũno Kamau wa Custom Properties Korea Joro. Kamau ciothe igaithĩke. Kamau athire. Ũreterera mũndũ ũthire na mũrau. Indo Gĩkũyũ oyo Gĩthũngũ. No thĩna wa Kamau nĩ gũcera na Munjuga. Ũcio nĩguo thĩna wa Kamau. Kayũrayũ kĩongo no karakara mwanake na wamũringĩire nĩgetha mwendane. Wendo ũrĩa warĩ naguo kaĩ wathire kũ rĩrĩa wamũringagĩra nĩgetha mwendane. Ũcio nĩguo thĩna wa Kamau. Aceraga na Munjuga akĩmũgũragĩra ũki. Geithĩka mũno Maina wa Young Line. Getha kĩrĩa wahandire tiga kũinainia kĩongo. Ũguo nĩguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra. Wendaga nĩguo wĩgunega kumĩga gĩtoga. Kena torĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga. Rĩrĩa mwendanaga na Kamau ũkene ũtagua. Nĩwonirio nĩ Munjuga kũringanagĩra. Rĩu ũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre. Chukua haki yako ũcio nĩguo mũcara. Wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra. Kabisa. Wa Naomi nĩ John wake na wĩkũrĩa mwena wa Logonot. Ũndũ mwena wa Boy Wathu wĩkũrĩa Kĩmana Rũitũgitũ nĩ ũndũ wa public demand. Gĩtiga kũmũka na waigua atĩ irume rĩaku nĩwanyitwo nĩ mũtego. Tiga kũinainia kĩongo. Kaĩ ũtamenyaga mũrĩo nĩ wĩrĩagĩrwo naguo. Ũninene nĩ ũritũ na thutha nĩ ũgũthebea. Atĩ mũrĩo nĩ wĩrĩagĩra. Chunga shot. Yeah. Na mũrĩo ndũrĩ hũni. Ĩyo nĩ yakwĩenjera na ndĩrĩgorwe mwanake. Tiga kũnogia thuyo kĩmatwaraga ndundu. Nĩndendaga kũmũhikia nawe ũkĩmũringĩra. Getha kĩrĩa wahandire tiga gũthithina. Nguguyo nĩtate. Nĩwonirio nĩ Munjuga kũringanagĩra. Rĩu ũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre. Chukua haki yako ũcio nĩguo mũcara. Wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra. Maina wa Young Line wathiĩ bypass wĩmenyerere Munjuga. Nĩndona wĩna mũrao 0 mileage mũte mũigũ.
wathukirie wendo witũ na mwarĩ wa Kanegene. Ningĩ nake karĩa mbũri akenina mbũri ciakwa, na njoi atũire nyuaga njega ya ũkĩ mũtheri, akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona, akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona kabisa. Aruti othe a wĩra ana Mushato mũgeithĩke mũno na Mushato kũrĩa Mũrang'a. Aruti othe a wĩra mũgeithĩke mũno, nĩ mwageithio nĩ manager ũgwĩtwo Mwangi wa Gathuri arĩ kũrĩa Rwathia Kagema na Mushato nĩ gĩakũ. John Carter wa Johi, good afternoon my brother. Maroiga ata mitandao-inĩ akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona, akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona kabisa. Wanaomi rĩu nĩ acoka kairĩtu aiguaga rũra akoiga kabisa. Wakithe Muthuri Mwikindereku agiye gũcokia down memory lane kabisa. Guguyo nitate murata wakwa njĩra rĩrĩ ũgoka ngũkiĩre ngũthĩnjĩre bakarũguru ĩngũinĩre karwĩmbo gatutu njoke kwarĩre ndari kwarĩre gĩtanda kĩa mwendwa kwarĩra ndari kwarĩra ikĩhanda mũnyugĩ. Ema mũrĩ ũndũ iguanagĩrwo mũrĩ wa Ngogoyo mũndũ waiguaga rĩake na watua gũka mwendwa ndũgokĩre ya rũgongo nĩ ũkũhĩa nĩ riũa maĩ kĩndũ ĩngũinĩre karwĩmbo gatutu njoke ndari kwarĩra gĩtanda kĩa bono mwendwa ndari kwarĩra ikĩhanda mũnyugĩ. nĩ rwĩmbo rwendetwo mũno nĩ Peter Kĩongo wa Likana Sacco. Ngari ciothe cia Likana ciamba kũrũgama maigue rũrũ mũrĩ ũndũ iguanagĩrwo reke ngwĩre ũyũ wa Ngogoyo mũndũ waiguaga rĩake. Murata reke ngwĩre mũthaithie ũngĩ ndamũthũire njokerera njokwo nĩ thayũ ĩngũinĩre karwĩmbo gatutu njoke ndari kwarĩra gĩtanda kĩa bono mwendwa warĩra ndari warĩra ikĩhanda mũnyugĩ. Guguyo nitate mũrĩ ũndũ iguanagĩrwo wa mami kendwa kakwa nenga wendo ndoikagio nyuguto kabisa. ĩngũinĩre karwĩmbo gatutu njoke ndari kwarĩra gĩtanda kĩa bono mwendwa ndari kwarĩra ikĩhanda mũnyugĩ. Nĩ mũraigua rĩa Ngogoyo yagĩrire. Thank you muno Jose wa kũrĩa Nyeri. Asante sana ndugu yangu kutoka Nyeri. Ngwire mũnyeni mũthenya ũcio nĩguo ngenjwo nyenjwo itarĩ maĩ ĩngũinĩre karwĩmbo gatutu njoke ndari kwarĩra gĩtanda kĩa bono mwendwa ndari kwarĩra ikĩhanda mũnyugĩ. kuma rũĩ rwa Sagana nginya iria rĩa Naivasha. Inooro FM, ceceni hakuhĩ nawe. Inooro
Gogoyo back to back. Waregete konjera atene ukandiga Ngekorutera wendo wakwa thito Kinyoria warethegi ngekunengera Nokainamia karamu ate totigane Koria hihi wandekete kobicigana Tondo hare mwengwenda utwarire nyukwa Neriangi utwarire mwari wa maitonyere Tondo neo matomire ndonye mutondoine Mware wa maitwanjerete ati uri mugima Atene hinya muno kundekia bara Na kunokoreria ati wendo turumaga Na riu uranywa kinya ukanywa iria nduru Tungiathire kwa nyunyu kwakenaga muno Twahanaga ta mundu o mari na nyina Nyanyonagia na ciekwa ati ndi mwene mucie Nikio ngothecwo ni ngoro tugetigana Ati aranywa nginya iria nduru Riu hihi iria nduru ni iriko Iria nduru cio yone kama wa karugo Newe ucio cio nduru Narekorwo ni urahete kiumia kigima Ningegeretie kuriganirwo niwe Mata maria wananguria thie ngatahikio Mugagacha wa wendo ungire muiteku Tondo nindaigwa mugogo ni ugutendera Korwo ni igoti kwa njanji ni ungiararirio Nigetha njetie wakili kuma murimo Aria moe mawatho mawendo cha Kabisa Tondo rwa maheni we Kiumia tugaga ni kanitha na ngogoyo Rwimbo ruru rwitagwo mutondo wa wendo ni rwa Kamaru wa Wanjiru Geitheka muno mweshimiwa Rahabu Mukami kuma Nyeri Nayo wa wendo ithiore hinya Ndiraigwa kiongo giki gambata mbugi Kugeria gukoma ngaigwa ngitwo ni ngoma Ndageria kuria irio ngaigwa ire mugagaca Mutondo yo wa wendo kwa urwonu Na mware wa maito ni athecire kirore Tonie tare njo yangu ire ndigurukaga Na nionaga kegunyo ndingirarira Nekuona mwene Kabisa. Maito ni aregire tukerurire ndatheri Thakenda yatigire kamirongo iri Angikorwo mwandike ni thirikari ndugatinde ugithinika muno riria waigua ta withikie muhuko guthuka kwa MyMobi hura *531# wiyandikithie ukombe mbia no karegwo mucara wa mweri uri ungi nowe wiko kumenya ati he kindu wakomba nginya ciringi 20 ni ndagika kunengerwo *531#. Waregete konjera theni ukandiga Ngekorutera wendo wakwa thito Kinyoria warethegi ngekunengera Nokainamia karamu ate mutigane Kuria hihi wandekete kobicigana Tondo hare mwengwenda utwarire nyukwa Neriangi utwarire mwari wa maitonyere Tondo neo matomire ndonye mutondoini Ino githie Nyeri uthie na wigo nginya kwi mwari wa nyina ni njira njega thurime na iri na wihokeku na matereba mari na wigiririki agikorwo nduri ra download wigo guthoka haria Play Store kana App Store kana utumeretwa wigo kuri namba 20425 ona wikorwo ugikuo na ushaba wigo. Let's go. Imekuwa miaka 25 tulianza na simu za tululu na scratch cards na kutumia na salamu kwa redio. Leo tuko na 5G, smartphones na M-Pesa. Tumesonga mbali pamoja. Na sasa ni wakati wa shangwe ya 25. Tumia M-Pesa, nunua bundles au minutes ama lipa na bonga. Kila transaction ni entry moja kushinda. Kuna zawadi za kila siku, M-Pesa cashback na free bundles. Washindi 3,000 wa 10,000 kila wiki. 25 winners wa 1 million kwa grand prize na 25 community projects bana. Shinda na Safaricom at 25 popote ulipo. Promo ni hadi 19th January 2026. BCLB 0000279.
Gĩkĩ ti kĩmenyithia nĩ ũiguano kuma I&M Foundation. Kũhanda mĩtĩ na kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Gũtwarithia na mbere ũtarani na gĩthomo. Gũkũria biacara na njĩra ya gũthukĩra gĩthomo. Kũnyitanĩra na matũũra maitũ. Kuma mwaka wa 2020 nĩ tũtĩte kĩranĩro gĩkĩ. Tũgĩkũngũĩra mĩaka 5 nĩ tũrerũhia wathi ũyũ. Tondũ mogwati mothe manjagia na ciĩranĩrwo. I&M Foundation, celebrating 5 years of impact, powered by I&M Bank. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Ceceni hakuhĩ nawe. Ngogoyo ĩratatataũkĩ. Kendaruma Morome amona gekiria tanjoke Morome amona gekiria tanjoke Oi kambera endo kengongore Yewa tata endo kengutume Oshone motugo wakanarume Tigane motugo tugiakwire tene Baliekedenyo amokore mwana ni arumwe kabaru Ole ate mwana arumwe kathagiro Ole ate mwana arumwe kathagiro Ema Kambera endo kengongore na ngavana arume kahotero Ewa tata endo kengutume Oshone motugo wakanarume Tigane motugo tugiakwire tene Mundu gwitwa Kogi wa Tesolab ne waigua mutugo ria arume muoka naguo Kogi wa Tesolab na nyaga temwe vya ne ng'ombe cia ni arakuraga nguba Oi kambera endo kengongore Ewa tata endo kengutume Oshone motugo wakanarume Tigane motugo tugiakwire tene Tondare bokore wake bakothie na nyaga Enore arengi bakothie na njeru Enore arengi bakothie na njeru Wei kambera endo kengongore Ewa tata endo kengutume Oshone motugo wakanarume Motugo tugiakwire tene Nyaga cia mokwana ocio wa ituro ndari undu atese ona kumbare mabetia make gacagurana kiere onetero Wei kambera endo kengongore Ewa tata endo kengutume Oshone motugo wakanarume Tigane motugo tugiakwire tene Kiariro, kiandono nikio mukuria keumurarega no kio mukuria Ona gwakia no kio mukuria Ona gwatuka no kio mukuria Ona mwarega no kio mukuria Kiandono nikio mukuria Kabisa Ngogoyo back to back
ndaigua mono bypass nikuo marare ya ngoko na nyarari hede nä goka umwethe na ndåmuone mwana å yå witå nä ngåthiä nake ingenda kå ethä na njoni må kä rä ngåkå na nyarari yo ndakae kå må rora igå rå ĩndĩ nĩ goka na nĩ ũkerira ũgakirogwo wĩta maithori ũkarĩra na ndũnyone ĩndĩ nĩ goka na nĩ ũkerira ũkanjetha na ndũnyone arĩa othe mabatithĩtio John nĩ inyuĩ mũrainĩrwo rwĩmbo rũrũ John nĩ inyuĩ mũrerwo atĩ mũkamwetha na mũtimuone rĩa tu ngũkũ na nyarari John tũgũkuona mũno John harĩa ũrĩ no ngũkũ ũrarĩa no ndegũgũtigĩra mwana wethiĩ na mbere kũrĩa ngũkũ na nyarari mwana waku nĩ agũthiĩ nake ndekũmũtiga John nĩ ngũkũ ũrarĩa we John na nyarari Kai magĩũka na mũtu mũtheri eni nigetha muciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium ona matingĩakĩrehe kamũcere naguo naguo wa Mbicuri kuma Nice Rice Millers Mwea we mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients nacio sabati cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara nĩ hũthũ na ciĩ cama mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Inoro kuma Kirimbiroiro nginya Kirinyaga. Inoro FM shesheni hakuhe nawe. Inoro utapofika Maralani nisalimie Dr. Maina mwezi Disemba nataraji niombe livu nifike niwaone turorete kwĩnĩkĩrĩria ithaa rĩa kerĩ rĩa ngogoyo safari yetu lewanyika tulipofika Maralani tulifurahi kuwapata rafiki wema na wenye nia njema marafiki wa ngogoyo Disemba hakuhĩ rafiki yoyoyo kwaheri wene ufike salama safari yako kwenda Samburu kuona ndugu jamaa na rafiki yoyo asante mabeste wangu utapofika Maralani nisalimie Dr. Maina mwezi Disemba nataraji niombe livu nifike niwaone Disemba nĩ mweri ũyũ ngema ona niĩ njoe karũtha safari yetu lewanyika tulipofika Maralani tulifurahi kuwapata rafiki wema na wenye nia njema rafiki mwema ta Mũritũ wa Wanjirũ Ndagĩtarĩ Rũgũrũ na Abdul Walofa marafiki wema na wa ukweli Modia wa Nyawĩra kuma kũrĩa Nyĩrĩ rafiki mwema na ũgeithia wa Nderi wa Gaciri mũno
marafiki wa diaspora. Kwanza asante Dr. Maina, tena asante ndugu Omolo. Lewanyika natoa shukurani kwenu, kutuonyesha imani na mapenzi. Itakuwa furaha kuonana tena, hata kama kwa mwaka mara moja. Asante sana Bi Josephina, wenyeji wote Mararani. Ilikuwa ni mwanzo wala sio mwisho, kwaherini mbaki salama. Itakuwa furaha kuonana tena, hata kama kwa mwaka mara moja. Kwanza asante Dr. Maina, tena asante ndugu Omolo. Lewanyika twatoa shukurani kwenu, kutuonyesha imani na mapenzi. Itakuwa furaha kuonana tena, hata kama kwa mwaka mara moja. Marafiki wema wa ukweli, marafiki wema, mkono juu, beba mkono juu. Ilikuwa ni mwanzo wala sio mwisho, kwaherini mbaki salama. Itakuwa furaha kuonana tena, hata kama kwa mwaka mara moja. Kama wewe ni rafiki mwema, beba mkono juu, beba mkono juu, rafiki mwema na rafiki wa ukweli. Gaithe kama una ubora wa Mugai, Morage wa Jimrad Global Security, gaithe kama una Majipi Eldoret, gaithe kama una Uraga Gogoyo ni fire. Beba mkono juu kama wewe ni rafiki mwema. Kama wewe ni rafiki wa ukweli, beba mkono juu. Kanyere wa thoko ya Muthuru wa rafiki wa ukweli kabisa, beba mkono juu. Kanyere na waigura wega ni uko wagira Ngai ari mbere. Wewe ni rafiki mwema. Aona Guthada ni rafiki mwema. Peter Kiogo walikana sako rafiki mwema. George Wamari wa Formula Enterprises rafiki mwema. Liz Wamai rafiki mwema, beba mkono juu. Kama wewe ni rafiki mwema wa Gogoyo, beba mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu. Kama wa Karogo, mkono juu, mkono juu. Wa Johisa vya mkono juu. Samu wa Johi mkono juu. Jack wa Forward mkono juu. Yori Yori wa Mituba mkono juu, mkono juu. Kionyo wa Magumu, beba mkono juu. Maana wewe ni rafiki mwema, sio? Moshi watu ginotana Inoro FM. Turathi na mbere na gutatia Gogoyo ni twaruda mathaa mere, tutigetie mathaa mangĩ matatũ ma gutatia Gogoyo guthuka kuria gwa Play Store kana App Store, kana tumeretwa Wigo kuri 20425. ukora wina Wigo thimũ-inĩ yaku nĩgetha ũkorwo gũkenera motungata mega mehokeku na mathũrime na ndereba cirĩ na ũigĩrĩrĩki cia kuria kwa Wigo. Wigo, let's go. Githĩ kama no mama yao Mheshimiwa Irene Washuka, chuma ya zamani kuma kule gwa miti. Gaithe kama no Mheshimiwa ninderona we Gogoyo-inĩ sana. Mose mtulivu gaithe kira hoja ba makutano. Thank you, asante sana Jaba wa makutano. Gwirega tena muno Jamba oide twasha manetie thika na ndigirikana nikikwari ndo niguo gwirega Jamba wa makutano. Hena ndagika igiri uguo, ndagika igiri handu ha gwikira rwimbo njoke ndirurengere ndureke guthuke o handu ngaithi andu me haha handu he gwitwo Gatanga kirio haha. Gatanga ndagikora wa home wa Gatanga ndugaithike. JM Gatanga Finest gaithika. Murito wa Wanjiru ni ndagukora ringi. Waweru officer gaithika. Ruguru wa Vipea Home Care Services gaithika muno. Timothy Ngugi wa Amasako Limited ni gaithika. George Josto gaithika. Duati wa Donyo Sabuk. Jeroge Kaimenyi Mechanic na Kugu Mihango wa Fuzu Training College gaithika muno inywe muri grupu ine etagwo Gatanga Gogoyo Fraternity, very powerful group. Tagwo Gatanga Gogoyo Fraternity, one of the wealthiest groups shia Gogoyo. Hengaithi dona handero gaithia shifo.com wakore tura ria Magumu amukira gaithi na Charles Kenywa wa Olin Sako gaithika muno na ndothe Olin Sako ni mwagaithio ni Duro wa Jogu ametuma hizo salamu. Goge wa Mangu ni ndakuona thagio muno gaithaniria itura riu
ritagwo Mang'u na ungiamba mbata rugongo haria Kamwangi ugeithie mundu witagwo Wanjakoya endagia mananathi umwira maria ari gakuneana ni mathirire kabisa karia muna gekiritwo kuria mitando-ini gakwangiria mananathi ndari mugunda kwa Wanjakoya nguria muno mananathi ku mugunda-ini ungirira inanathi mugunda ndurihagio ni horu ni umena rio no ungirira ku mugunda Wanjakoya ndakurihagio naki horu ni utue ria gukua hende Wanjakoya ni agwikwira riu kirihe inanathi riu ni thaa 9 tutirakerurira ndatheri maito ni aregete uhoro ucio wa gukeruragira ndatheri uhoro ucio ni uregetwo biu wa gukerurira ndatheri twambe tuigue mohoro na njira nguhi thutha ucio ni tuguthii na mbere na gutatia gogoyo. Good afternoon. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho. Ni thaa 9 cia mĩaraho matamo ma mohoro. Runyanjara rwa nyamũ rwa Masai Mara kaunti-inĩ ya Naroko mwaka ũyũ nĩ rwamũkĩrĩte agendi aingĩ makĩria ũringithanĩtie na makĩria ma mĩaka 20 ya nahau kabere. Agendi acio mongererekete na njĩra nene ona thengia thirikari ya kaunti ĩyo kuongerera marĩhi ma kũingĩra rũnyanjara-inĩ rũu tondũ mwandĩkĩtwo wa Nyoike wa Mbũgua aratarĩria. Kuringana na munini wa murugamiriri wa arangĩri a runyanjara rwa Masai Mara Dickson Olekeiwa, runyanjara rũrũ hindi ya thaa ya ngati kuma runyanjara-inĩ rwa Serengeti, agendi nĩ mongererekete magĩtanywo kuongerereka ona makĩria kĩmera-inĩ tũrĩ kĩa ũgendi kĩrĩa gĩkirie gũkinya Gacumbĩrĩ. This year we have received the guests we have never received for the last 20 years because of the work of the governor. He done a lot, especially in infrastructure, marketing and uplifting the life of people, especially those who work in the park and the county in general. Kuma Gavana Ndutu athondeke mawatho merũ rũnyanjara-inĩ rũrũ wa gũthondeka mabarabara ũndũ ũmwe na kuongerera maabitha kũgitĩra nyamũ ici, maũndũ mathiĩte metirĩte na kũrĩ na mwĩhoko wa kwamũkĩra agendi aingĩ makĩria. This is the first time Narok County have enjoyed whatever they get from tourism, whatever they get from income from the reserve. All of us, we are getting what we needed. Now the county government has been extremely active. They've maintained the roads. They're also very much backing up sustainability laws. They're making sure that animals are well protected. Makĩria hĩndĩ ya igongona rĩa kũharĩria keki ya kilo 100 ĩrĩa ĩgũthondekwo na kũhũthĩrwo nĩ ageni hĩndĩ ya mambura ma Christmas. Jeni augĩte igongona rĩrĩ nĩ rĩtũmaga agendi aingĩ moke kuona nĩ rĩkoragwo rĩrĩ rĩa mwanya kũrĩ ageni kuona nĩ rĩa kũmanyitithania. Today we held our 2025 cake mixing ceremony. Ceremony is quite important to usher in festive season, and everybody's participation makes us bond together and makes us have a really great time to be able to bond. Ngĩripotera mũciĩ gũtũ Ginota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ wa Nyoike wa Mbũgua. Makĩria ma aikari 300 mwena wa Kahawa West gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Roysambu gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ mamũkĩrĩte taito cia mĩgũnda yao thutha wa gũtũũra metereire kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 40, amwe ao ona magĩkungĩrio wara na gũtunywo mbeca nĩ tũrĩa nĩme. Na MCA wa Kahawa West Clement Kamaru marĩ na minister wa mĩgũnda thirikari-inĩ ya kaunti ya Nairobi Patrick Mbogo nĩ matongoretie mĩhang'o ya ũnyitanĩri-inĩ na thirikari nene makiuga ikereka rĩa mbere rĩa ũheani wa taito icio makĩria ma aikari 3,000 nĩo mekũgunĩka. Ihinda-inĩ rĩu thirikari nĩ thingatĩtwo yarĩre mĩtaratara ya kũrũa na tũrĩa nĩme rũhonge-inĩ rwa mĩgũnda. ndina gitumi gya gukena na kwira Ngai thengio tondu kurakinyaga handu ugakira ukoiga twakirirwo haha na of course ukinengero kindu thagi nwambite kuruta kirorutite ndinongera Ngai umenye ni ndugamite nawe ati eno plot ni yakwa ndereirwo mbeca nyingi muno ni o magoka ni tukumurutira taito ni turuite bara nyingi muno bara cia makatez na ni makioikaine aria menda kutunya andu a Kawes mugunda ni undu wa hinya wa Ngai muthi uyu ni turaheana taito kuri andu a Kawes koretwo tukiheana
no ya kahawa West Jua Kali ni ikoretwo na mugucanio for quite some time o miaka itanyiheire miaka 30 igoti ni riarurire na kiruru ati mugunda no account niyo yagireirwo kugaya inyitanire na National Land Commission na Director of Survey nigetha tuone taito ici urona andu aya manyitite haha. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũithĩrana wega rĩu kũmamũkĩra wona ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kabisa. Dear me, love is so unfair. If you want my love so dearly, cannot spare a moment for one's love. How I wish Gogoyo back to back. Every time I try to think of you and remember your glorious memories. Tears come, my eyes cannot see. I need someone to wipe away my tears. Lonely me, lonely heart. I need someone to whisper to me. Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane. Three words that say I love you. Lonely me, lonely heart. I need someone to whisper to me. Three words, three words, three words that say I love you. Together, love, fun and laughter we share together, Mom. Come to me and let's repair the love, love that will last forever, nevermore. Lonely me, lonely heart. I need someone to whisper to me. Three words that say I love you. Lonely me, lonely heart. I need someone to whisper to me. Three words, three words, three words that say I love you.
Gogoyo back to back. Tatera kotajera Thegio Tiriza Jones orajira no akena ni CDM Kirato mwehari Nanas Rironi Thegio muthuri ogwitwo Gabriel Ithobe kuma kuria Darago asante sana ira tatera kamwembe-ini njerera tatera ko Mwangi wa Promise Bush Rejuja Famu asante Ithare ya nyimbo hore Kenga Matukumba Gikeno de Timaige Muno Ege Tokena Nagere Darimo Nyendi Dekade Kagia Egona Niega Kena Kenaga Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane Warero chine tene Ditejine ambadi Gemwera Ruta geshohe yakwa Moikyo ne oshomwe daine Nagera kenjokeria Newe orishetie odaka wakwa Iganjuko shamboko ya igire matunda Atene mede yare mone gutwa Nenda kuona karo ka M-Pesa wihari ya Garden Ka 14 ya Kiara She was a dame Nirwa de nani viena mwendwa Niña otada idato Ngegera ya komonere ya tole anjui Niña reto
manya no ajira iratatira Naikuru The Stem Hotel ne kwera tatira jira wewe Stem Naikuru no shio wekia burodi donga ideri andegwa na washira a new servida. Don't punish me so much. Don't keep on singing ring ring. Don't try to change your mind, my love. Magotinye kera udina kyo. Siugoshya kesha moisho. Onongedi tata gemu. Ana unye kegembe na yo awe mwendwa. Magotinye kiara udina kyo. She was a dame that a man would pay even a 50 cents to have a look at her. Thegio muno Maina wa Limuru nenda kuona hari ore Maina wa Limuru Kathiare kia gukinya Ngimwira thiena thayo Ningutwiria muno na ninge ningumenya How deep your love could be. Don't punish me so much. Don't keep on singing ring ring. Don't try to change your minds, my love. Kabotinye kiara udina kyo. Kabotinye kiara udina kyo. Kabotinye kiara udina kyo. Kabotinye kiara. Gogoyo back to back. Aria tokeraga rucine tene uri baroro ne ruito Mwanangiokera tuko ndigachererwo ni wira ndaririkana githomo giakwa ndathomagira kundu ndekagwo njikonyuru ndatwitwo ta ngombo ya mojojo ndaheagwo mojoire mboco rĩrĩa ciana ciao iraria matumbi ndaheagwo mbocoire mboco rĩrĩa ciana ciao iraria matumbi tũkĩragio thaa kenda ngatuĩre ng'ombe mabebe na mbere ya ndoro ndugio cũrũ na ngakamagara ninyacia iria o mũthenya ndware ngĩthiĩ gĩthomo ndaheagwo mbocoire mboco rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ ndaheagwo mbocoire mboco rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ ema kũririkana mũirĩtu wetagwo Rucia wandeithagia ngaranie ĩmwe ya iria o mũthenya Rucia tũgĩthiĩ cukuru anjetagĩrĩra kĩhingo-inĩ ndaheagwo mbocoire mboco rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ aria tokagira rucine rwa tene tanie na Njoroge wa Githinji no ucio ngiukiraga rucine rwa tene na producer witũ Masenjeru ona Karanja wa Meki kuma kũrĩa Kandara nĩ mũkĩri tene ma ona ndereba cia Namu Shuttle nĩ ũkĩri tene ma
na Njathe wa Mwenga na mũkĩrite na makũrĩa mathioya rwĩmbo rũrũ nĩ rwitũ Majukuru werane mogae weriro yoria itangirere mae Nodio gatege ukwereka oaine Na ndũkariganĩrwo nĩ mĩrĩo Ndae agwa mboja ile mboja Rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ Ndae agwa mboja ile mboja Rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ Thengiũ mũno inyuĩ mũharĩa Farmers Inn Njoro nĩho ĩratatĩra nderwo nĩ Kamau wa Custom Properties Industrial Park Juja nĩ kuo ĩratatĩra mũcai wa Kĩmani nĩ kuo arĩ itonga cia njunja cia kũu Ngai nĩaroraga ciana iria ithomaga na thĩna nocio yĩtũkaga wega kĩrathi-inĩ Nĩkĩo njũkĩraga tene ndute wĩra na hinya ndaririkana kombo wa mũcũcũ Ndaheagwo mboco irĩ mboca rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ Ndaheagwo mboco irĩ mboca rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ mũndũ ũngĩ mũkĩrite nĩ Alex wa Jamii Pishori asante sana mũndũ ũgwĩtwo Cui wa kũrĩa Gĩthũrai thengiũ mũno nawe ndona wĩ mũkĩrite ne wanjĩra ũkĩraga thaa 9 cio tuko Munyere wa waya asante sana mũndũ ũgwĩtwo Karaja wa Ozone Resort kũrĩa Kiambu thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Karaja wa Ozone kũrĩa Kiambu asante sana Viu sasa rĩu nĩ marakũrehera ibindi cia ũko bũrũri-inĩ ibindi cia mathekania blockbusters na telenovela na rũthiomi rũrũ rwa Gĩkũyũ na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na Viu sasa na nĩ kũrĩ na kĩmanjĩka gĩa ciringi 50 cirahotanwo o mũthenya ciringi 500 ici nĩ ciingĩha o mũthenya na kĩheo kĩrĩa kĩnene nĩ kĩheo gĩa ciringi milioni 2 reke ngure ũngĩhotana mũtũrĩre waku nĩ wacenjia kaimana subscribe kwa Viu sasa rĩu kũgerera paybill number 724177 namba yaku ya thimũ nĩ account namba yaku ũcoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩre point 60 na waya gũtuĩka mũhotani subscribe maita maingĩ ũtorĩa kwahoteka na ũrĩa ũrerorera thinema nyingĩ noguo mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra ĩrongerereka nĩ njĩtĩkĩrie Nega telephone betting control and licensing board license number 0000276 Tha kĩendera ĩtũkĩreka 23 Morgan Mwabangaine nĩwe timekeeper witũ no tũraitĩka Only two, always true. Only two, always true. Ukipigiwa simu na wanasema ni Copbank, thibitisha kwamba ni nambari zetu. Copbank tutakupigia kutoka namba 2 tu, 0703 027 000 au 020 277 6000. Kama ni nyingine, ripoti kwa 333. Only two, always true. Kuma rũĩ rwa Sagana nginya iria rĩa Naivasha. Inoro FM, ceceni hakuhĩ nawe. Inoro. Gugoyo netate. Rũbaro rũrendetwo nĩ Charles Gakuo waya travel na rũcio tũnake rũcinĩ rwa tene kũrĩa Inoro TV wakinya tene Charles Gakuo Mwendwa Veronica nekege gũtũma ũnjĩre niĩ ndũkũnyenda na ũĩtwendanire ũrĩ mwarimũ mahĩtia na niĩ ndĩ mũrutwo nĩgetha tuonane Wando magate ngũgĩrĩre ibuku gwaku nyũmba woka wahe kisi ũkarĩra na nĩ ngarigwo nĩkĩ gĩtũmi gũtirĩ ngaragia Veronica tĩrĩ gũrenda gwĩka ũhiki nongĩ
ndirikana mwendwa warera gokaoya ngai neke cukuru wanjĩtaga ndia ũkanjĩra ũnyendagira kũra mũbira na nĩ wandirikana niĩ ndioĩ wendo nĩwe wanyonirie igua rwĩmbo kwagĩra rwĩtagwo Mwendwa Veronica nĩ John Ndisho ũyũ wa kuma Gatanga. Andũ a Gatanga nĩkĩ mũndekereirie ũguo? Nĩkĩ mũtararũgama na gavana andũ a Gatanga? ndarĩkia cukuru mwendwa nĩndakĩonire wĩra na ngĩkĩrĩa kiuga ũkaga wĩra-inĩ ũkoiga ũrĩ mwarĩ wa maitũ njĩtwo tuonane kanjĩra enanie maitũ witũ arĩ thibitarĩ arĩ mũrwaru mũno na niĩ ngĩtia rũtha tũgathiĩ thinema cia wendo maica ma igũrũ kabisa. mwendwa nĩrageria gũkoma gũkaremana manikeno anahe nĩkĩeha ndĩnakĩo ndaririkana ndĩronaga ta thĩrĩ mũhuko na rĩu nĩ watiga gũtikĩrĩ ũndũ mahĩtia niĩ ngũhoyo Ngai kanjĩrĩka mwene kamũindagia hĩndĩ ya kĩeha na hĩndĩ ya ikeno Gugoyo nĩ tate. Wanasema kali ni kali. Wapi jasusi wa Gogoyo? mwendwa nĩrageria gũkoma gũkaremana manikeno anahe nĩkĩeha ndĩnakĩo ndaririkana ndĩronaga ta thĩrĩ mũhuko na rĩu nĩ watiga gũtikĩrĩ ũndũ mahĩtia niĩ ngũhoyo Ngai kanjĩrĩka mwene kamũindagia hĩndĩ ya kĩeha na hĩndĩ ya ikeno mwendwa wakwa thiĩ ũhoro Ngai enda no tũkonana mwendwa wakwa thiĩ ũhoro Ngai enda no tũkonana mwendwa wakwa thiĩ ũhoro na ngoro-inĩ no ngwendete mwendwa wakwa thiĩ ũhoro na ngoro-inĩ no ngwendete kabisa. nĩ wendo Kenyambi 1916 ndakuona magaithia muno kuria Duberi ndirerwo no Gogoyo Duberi Kiambu Sade nĩ Gogoyo hatirĩ ũndũ ũngĩ thengio muno Gakuya nyĩmbo citũ no tũraitĩka Gogoyo back to back. Rabina mandari te jumborea enete te gira ya baby oite alino move na kyoge akoigana narora yane ogiete no gasoka iye narora yane ogiete no gasoka iye narora yane ogiete no gasoka Kurangalingwane na sarabina Alirikana kweli bebe ni ndoge Alirikana ne mabebe ni ndoge Waigwa inde yangu hivyo madeka Iye Waigwa inde yangu hivyo madeka Iye
waingi bebeni ndoge. Kavina moja kati ya Sarabina, usajana kiarume tarumuru. Arumoyu karumore Sarabina, turinde ungeagana na mukingo. Iyaye, turinde ungeagana na mukingo. Iyaye, turinde ungeagana na mukingo. Mwira kana kusalamina, inoko nyumbana noko gea kuria, oko kwe umbana noko gea kunywa, notige sema nyange kwinukie juma. Gea ye, notige sianisa de kwinukie juma. Gea ye, notige sema alule kwinukie juma. Na atigia ciana mushato Emoino kia Juma Kangama. Iyo Itatire Ando akeno ni mwaga ithio Kaswirira kaga kusaramina, windiraga tweka sagiria. Tuguru tuto twakutwa wairetu, winde tugakoro na mehatuka. Iyaye, winde tugakoro na mehatuka. Gogoyo diva ne waigua. Iyaye, winde tugakoro na mehatuka. Warembo na kamane moigua. Tomagoro toto toanyu. Uramisa na soso salavina, aliona liliota we salavina, aliona liliota we salavina, umuduredo wagana munduli. Iyaye, umuduredo wagana munduli. Manoto raiteka. Iyaye, umuduredo wagana munduli. Kwende soso anywale minji minji. Toita kirai. Kurangari wane za saravina, dalili kana kwena bebeni ndoge. Ano uraigwa kaingeringera ngui, kawaigwa ingera ngui yo madeka. Iyaye, waiwa ingera ngui yo madeka. Iyaye, waiwa ingera ngui yo madeka. Geithio ka muno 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 murata wakwa gwitwo Mufalume kuma kuria Gatodo North. Mufalume kuma Gatodo North ne ndakuona. Ukejera ne tata go tata. Asante sana. Gogoyo ne tate. Oma, magedomba, oma, tena, oma, magedomba. Ĩĩ nĩ ũĩ atĩ kũiya maĩ nĩ mũgarũ wa watho. Nairobi City Water and Sewerage Company nĩ maratabania mĩhang'o ya kũrenga maĩ kũrĩ arĩa mena mathirĩ ma maĩ, na ningĩ mena birigiceni ya gũikia ngono arĩa maiyĩte maĩ. Nĩguo ndũgatinĩrio maĩ maku, nĩ ũrori ũrĩhe mathirĩ marĩa mothe wĩnamo ma maĩ. Kũmenya maingĩ megiĩ ũrĩa ũngĩrĩha thirĩ waku wa maĩ, ona ũtungata wa Nairobi City Water and Sewerage Company, ikara o haha mĩtambo-inĩ ya Inooro FM tũkĩhagaria. Ni ule warĩa cabaci ona kana ngima kwa mũndũ ũkaigua itarĩ na mũcamo mwega ona kana ũkona mũtu ũihũire hangarata. Palea Millers rĩu makũreheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ĩno nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria.
kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Ceceni hakuhĩ nawe. Wakang'ethe mũthuri mwĩkindereku agĩgũcokia down memory lane. Gugoyo netate. Kabisa. Gogoyo back to back. Igua gogoyo kwagera. In a bar in Toledo, across from the depot, on a bar stool she took off her ring. I thought I'd get closer, so I walked on over. I sat down and asked her name. When the drinks finally hit her, she said, I'm no quitter, but I finally quit living on dreams. I'm hungry for laughter, and here ever after, I
I'm after whatever the other life brings. In the mirror I saw him, and I closely watched him. I thought how he looked out of place. He came to the woman who sat there beside me. He had a strange look on his face. The big hands were calloused. He looked like a mountain. For a minute I thought I was dead. But he started shaking. His big heart was breaking. He turned to the woman and said, "You picked a fine time to leave me, Lucille, with 4 hungry children and a crop in the field. I've had some bad times, lived through some sad times, but this time your hurting won't heal. You picked a fine time to leave me, Lucy." Kenny Rogers. After he left us, I ordered more whiskey. I thought how she'd made him look small. From the lights of the bar room to a rented hotel room, we walked without talking at all. She was a beauty, but when she came to me, she must have thought I'd lost my mind. I couldn't hold her, 'cause the words that he told her kept coming back time after time. You picked a fine time to leave me, Lucy, with 4 hungry children and a crop in the field. I've had some bad times, lived through some sad times, but this time you're hurting won't heal. You picked a fine time to leave me, Lucille. You picked a fine time to leave me, Lucille, with 4 hungry children and a crop in the field. I've had some bad times, lived through some sad times, but this time you hurt. Thank you. Nenye boshi ya Kenya muno Ndagitari Kimani wa Thabo kuria Gicũa-inĩ. Asante sana. Ndirenda gũgũtũma kuria kwa Wigo ukenerere maundu mega, maundu mathurimitwo na maundu marĩ na wĩhokeku na wĩigĩrĩrĩki wa kĩrathi kĩa igũrũ. Download Wigo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa Wigo kuri 20425 onawe ũkorwo ũgĩkuo na ũcamba. Wigo, let's go. Thaa 10 ĩtigetie ndagĩka 17 no tũraitĩka. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Mohoro maya nĩmo Jeff Munga wa Waithĩra araharĩria. President William Ruto kũria arĩa marengagwo magoti mĩcara-inĩ yao matigage kũnegena, amu rĩu nĩrĩo itemi rĩao harĩ gũteithia arĩa matehotete. Arutani a JSS arĩa mandĩkĩtwo na kandarathi kũruta mũkana wa gũkagomera wĩra mwaka ũkĩte. Na ateti a mwaho wa thirikari kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya kuga marĩ thirikari-inĩ makĩmathĩra mũingĩ ũrĩa wa mathurire. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Gugoyo nĩ tate. Kai mwendo aratawe mandoria na ngoro weka bonga nyerire kana we nonge kuna mwendo ana nyama inge mokaro chogo koke na jume tara kinya
Mana kĩũria kĩega roria ate gatare hinya kanyuaga munju na gakanyotoka. What can I do? DK arenda wĩke atĩa? Wathiĩ gwake agakũingata, akuona no ũngĩ agakũnegenia, arenda wĩke atĩa? Kaĩ ahanire atĩ ũyũ karĩ dictator wa Nyuri? Wathiĩ gwake akũingate, akuona no ũngĩ agakũnegenia, ngathe ĩno ĩrenda wĩke atĩa? Ngadeno irendeke ati wathiĩ gwake akũingate, akuona no ũngĩ akũnegenie. Igua chukua urendeke atĩa? No marume kaĩ nĩ monagio maũndũ athiĩ gwake amũingate, amũkora no ũngĩ bypass amũnegenie, urendeke atĩa? Korwo nĩwe ũngĩka atĩa? Ũngĩmũtareke atĩa? Athiĩ mũciĩ aingatwo, onwo no ũngĩ nĩ inegene. Ũngĩmũtareke atĩa? Mũthĩ ngũgũyũ mũthĩ nĩ njoire mũno. Ndũkanandirike, no anu ti wanumani nĩ DK we mwenyewe, niwe wainire ũguo, mũtikanegenie ate kandekĩra wanumani. Nĩ DK. Oi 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 mwendwa ngũgĩkatea, ũgaikarania tu nawe mũrata ndũkanandirike, ndũkanariganĩrwo nĩ niĩ. Oi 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 mwendwa ngũgĩkatea, ũgaikarania tu nawe mũrata ndũkanandirike, ndũkanariganĩrwo nĩ niĩ. Ngũgũyũ nĩ tate. Rĩu tondũ nĩ gwatuka itari ndirono thiũa mwendwa, gũkiuga kuraya nĩ kũru, ngũmũrĩrĩra na ndamenye mũrata wa mwene arĩ thĩna. Rĩu tondũ nĩ gwatuka itari ndirono thiũa mwendwa, gũkiuga kuraya nĩ kũru, ngũmũrĩrĩra na ndamenye mũrata wa mwene arĩ thĩna. Mũndũ aiguaga ũguo ithuĩ mũno. Ũguo nĩguo mũndũ aiguaga ĩtatire.
Angĩkorwo andĩkĩtwo nĩ thirikari ndũgathiĩ haraihu. Ndenda gũgwethera njĩra cia kuona mbeca hatarĩ stress. Mũthenya gũkatuona na ikeno na mĩago igatũngana ngakena ndonothio wake ngũria mũthio gakinya rĩ mwendwa wakwa ndũketuonane. Request ya Kamau wa Karugo kuma Gatodo South. Na ikeno na mĩago igatũngana ngakena ndonothio wake ngũria mũthio gakinya rĩ mwendwa wakwa ndũketuonane. Wetheka muno Eli Wekeren. Mwendwa wakwa nĩngwendete ndagĩcũĩkĩrĩ guoko kana nguo iria cia toro wendo witũ reke ũcainage ndagĩcicio kũrĩ riũa. Mwendwa wakwa nĩngwendete ndagĩcũĩkĩrĩ guoko kana nguo iria cia toro wendo witũ reke ũcainage ndagĩcicio kũrĩ riũa. Meciria moru nĩkĩ gũtwĩkĩrĩ ngoro. Ĩgithĩ wendo nĩ ũrĩ thĩna ona wona ndĩthikĩire menya ti meciria moru nĩkĩ gũtwĩkĩrĩ ngoro. I love you my dear. Kabisa. Mwendwa nĩ ũgoka ũndũnge ona ingĩ gakua kana thikondi kana riganĩrwo nĩwe. Ona ngengere ya ũrwo gacothereria kĩrĩma-inĩ mwendwa nĩ ũgoka ũndũnge ona ingĩ gakua kana thikondi kana riganĩrwo nĩwe. Mũthenya no ũgakinya mũthĩ tũkaingĩra kanitha tũkehumbĩra tamo mwetũrĩre thanie mwetwendaine. Ndindaga ngĩũria goka rĩ mũthenya no ũgakinya mũthĩ tũkaingĩra kanitha tũkehumbĩra tamo mwetũrĩre thanie mwetwendaine. Ĩ nĩ ũndũ wa wendo gũciũrĩra haya Bushi watu ginotana. Gogoyo back to back. Kanina kanini kairetu tiga kohania niende moge tele wanendaga nendoe tana menya waganu moinge kwandolile ukiona ndewaya ige kohonia joikendo ukiona kama gothie maku kohania nake we moiretu Gogoyo ne tate. Perane tware na kereko masiria kondigo kanyera togaikia kura na mukwendi tasindongo igane kihoto mucemanio wito twaigere twahĩtũkĩtie kabawendo ũkĩnjanarithia thutha-inĩ na nĩngwendeteaga nawe. We kairetu kanini we. We humba tumefuta twa sume sume. Wandigira thane kwa heri nĩkũhenio nĩ ngoro yaku ũkĩriganĩrwo nĩ wendo witũ nayo tarĩ mwĩthũa rĩrĩa wathire niĩ ngĩkwaga ngĩmenya nĩ wai
tugaga kiumia nĩ kanitha na ngogoyo ĩrorete thaa 10 tũthome mohoro coka tũthiĩ na mbere na kũmĩtatia Atire kendo ndakoimete Eteo kenge kana mbeca Eutiga konjiganania Mathokia riri nĩ mĩhũni Atire kendo ndakoimete Eteo kenge kana mbeca Eutiga konjiganania Mathokia riri nĩ mĩhũni ngogoyo legend rũgwĩti wa Jerry nyonaga kanyina kanini ngona tagakoragwo banana andũ a banana geithĩkai njiguaga rwĩmbo rũrũ ngona kanyina kanini banana akatuona nĩ grupu ĩrĩkũ ĩtiarĩ nĩ grupu ĩrĩkũ igĩrĩire grupu ici cia ngogoyo nĩ ĩrĩkũ igĩrĩire acha tuone nĩ ĩrĩkũ igĩrĩire grupu ici cia ngogoyo reke nyone ĩrĩa igĩrĩire reke nyone nĩ gani okay oguo nĩguo gũthiaga ndiroĩ Shiro wa apples gĩthĩka mũno Shiro wa apples apple nĩ itunda rĩega mũno njĩragwo ngĩrĩa apple mũthenya nĩ waraihĩrĩria ndagĩtarĩ Kĩmani Kĩmanjũru ndagĩkuona Mbũgua Njuthu mekaniki kũrĩa Gĩthĩria nĩ kwerwo atĩa thigani broka ya mĩgũnda wĩna mũgũnda ha hega thigani Wamase broka ya mũthanga rori ya mũthanga ĩrendio atĩa Kĩrure wa matunda wĩna matunda marĩkũ Shegethiri gate kaĩ ngeti cigana geithĩkai mũno wakiri Njoga wa Jehia asante sana Locked Gogoyo nyĩmbo citũ thengi mũno wakiri angĩkorwo utaga wĩra na thirikari ndũgathĩnĩke nĩ mbeca hihinya *531# wĩyandĩkithie rungu rwa ndagĩka ĩmwe tu ũgwĩtio rĩtwa rĩaku payroll namba kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya gĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri na no wĩyandĩkithie ihinda-inĩ o rĩothe ũkombe mbia na gũtirĩ mũndũ ũkũmenya he mbeca wakomba nowe tu ũkũmenya na ũndũ mwega nĩ atĩ gũkũ kwa MyMobi wona wakomba mbeca icio ũkarengwo mũcara wa mweri ũrĩa ũngĩ MyMobi quick cash hihinya *531# o rĩu tukusort nĩ thaa 10 cia hwaĩ-inĩ Morgan wa Banga-inĩ nĩwe timekeeper witũ mũthenya wa ũmũthĩ no tũraitĩka mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Shesheni hakuhĩ nawe Inoro hwaĩ-inĩ President Ruto nĩ ũrĩtie andũ arĩa marengagwo magoti mĩcara-inĩ yao matige kũnegena amu rĩu nĩrĩo itemi rĩao harĩ gũteithĩrĩria arĩa matehotete arutani a JSS arĩa marĩkĩtwo na kandarathi nĩ marutĩte mũkana wa gũkagomera wĩra mwaka-inĩ ũkĩte na ateti amwe wa thirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya kuga marĩ thirikari nĩ kũmathĩra mũingĩ ũrĩa wamathurire tũraruta wĩra ta interns tũkĩrĩhwo ciringi 17,000 Uhuru wa Kenyatta aracoka aruga kaũndũ karanjakire mũno arauga andũ magĩka siasa matikarumanage nĩ mũĩ nũru wana mũno kamũtĩ ũyũ mbeca ciatigirwo gũkũ gĩko-inĩ tondũ nani mwenyewe ndieciragia ngũrwe no ĩngũrĩre rori na kwaria ma ndĩngũrĩire ĩmwe ĩngũrĩire mũgwanja ũkĩnengerwo kĩndũ gĩkĩ nwambĩte kũruta kĩrĩa ũrutĩte nongera Ngai ũmenye niĩ ndũgamĩte nawe atĩ ĩno plot nĩ yakwa Jeff Muga wa Waithira amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ thaa 10 na njĩra ithiranĩte President William Ruto nĩ athingatĩte andũ arĩa mandĩkĩtwo wĩra na nĩ marengagwo magoti mĩcara-inĩ yao matigage kũnegena
amu mbeca iria marengagwo nĩ inyitĩte itemi inene harĩ kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya andũ arĩa matehotete gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria kanitha-inĩ wa ACK mwena wa Maralal kaunti-inĩ ya Samburu, Ruto augĩte igoti rĩa nyũmba cia thogora wa thĩ rĩrĩa aruti a wĩra marengagwo mĩcara-inĩ yao hamwe na mbeca iria marengagwo cia SHA nĩ igacĩrithĩtie mĩikarĩre na ũgima wa mwĩrĩ wa mamirioni ma Akenya arĩa matehotete. Tusiwe na kiburi. Let us not be arrogant because God has blessed you. God has blessed you with a job. You have a pay slip. God has blessed you with wealth. You have resources. Biblia inasema usikue arrogant. Usikue na kiburi. Tenda wema. Kuwa mkarimu. Share with others. And that is what we are doing through the housing program. Those of us who are blessed to have jobs, to have wealth, to have pay slips, we are extending, sharing, so that others who live in slums, who live in places that have no decent infrastructure, there are no toilets, there is no infrastructure, they too can own a home. Sisi tuliobarikiwa, tuko na mali, tuko na kazi, tuko na mishahara, we extend and share so that today we can have universal health care. Wale ambao wako chini kabisa hawana uwezo, leo wanaweza kwenda hospitalini, watibiwe na wasiulizwe pesa kwa sababu ya universal health coverage. Let us share, let us move together. Abunge a kaunti ya Kirinyaga arĩa manyitaga thirikari ya Kenya Kwanza mbaru nĩ morĩtie aruna wa mũng'ethanĩro metheme ũteti ũtarĩ kĩguni na ithenya-inĩ rĩu mekĩrĩre gũtungatĩra mũingĩ ũrĩa wamathurire. Makĩaria kanitha-inĩ wa ACK St Luke kĩa Mũthambi mwena wa Kirinyaga ya gatagatĩ, mũmbunge wa gĩcigo kĩu Injinia Gacoki Gĩtarĩ na mũrunawe wa gĩcũgũ wa Kirigici Mũgĩthĩnji maugĩte atongoria arĩa mathurĩtwo nĩ mũingĩ mabatiĩ matiganĩrie ũteti wa ithurano cia mwaka wa 2027 nĩguo mahote kũrutĩra mũingĩ wĩra. Amwe noguo no matongeretie mwerekero ũrĩa President Mũhuru kwĩra Uhuru Mũigai wa Kenyatta araheanire wa kũria atongoria metheme ũteti wa irumi na njũkanĩrĩro. Gutira gutukithirwo tukiga one term na two term gutira tuthiria kuna kithurano rucio gaka nĩ kabitha ga kũmũrutĩra wĩra kamukwenda twamberere ing'eri ngari-inĩ igũrũ twambĩtie gũthiũrũka gũkũ andũ aitũ twambe tũmũrutĩre wĩra nĩ tũgoka. Uhuru wa Kenyatta aracoka aruga kaũndũ karanjakire mũno, aruga andũ magĩka siasa matikarumanage. Arorota mũndũ wĩtagwo Kĩoni aramwĩra inyuĩ TikTok na kũu mũtikarumanage. Nĩ mũĩ nũru wana mũno ka mũtĩ ũyũ ona akerwo atige kuruma aheshimiwa mundu endie cera ciake kampeni yo gatatu geka tirenda gukorwa tugiciria muno buria tukathurwa 2027 tutambite gwiciria andu maitu makirinyaga mekwamba gutetheka atia mbere ya 2027 itondu kithurana kwa muthenya uyu no maendeleo andu aya makirinyaga ni marabatara before 2027 koguo twina choice igiri twambiririe kuruga na ithu turiganirwo ni andu maitu turugire no thirikari ĩno nĩthuge twethire. Akĩaria ihinda-inĩ rĩu nake mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ barabara ũrĩa nĩwe mũmbunge wa Dear George Kariuki augĩte gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri kĩrĩ na thĩna wa wagi wa atongoria a ngathĩ ya igũrũ thirikari-inĩ, akiuga ihinda-inĩ rĩrĩ marĩ thirikari-inĩ wĩigĩrĩrĩki wao mũnene nĩ gwethera mũingĩ wa gĩtarũ kĩu umithio thĩinĩ wa thirikari. Gũkũ gwitũ kĩrĩma thĩna ũrĩa twĩna mũnene mũno nĩ ũtongoria. Ona Uhuru agĩtwarĩria aratwarĩrie former president gũtirĩ hĩndĩ akarũgama rĩngĩ atuĩke mũtongoria wa bũrũri. Mũndũ egwĩtwo ũcio ũngĩ ũrĩa mũrenda mũtongorie nĩaingĩrire impeachment nake ndangĩrũgama mbere yanyu mũmũthure. Ũguo inyuĩ mwagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ thĩna ũrĩa twĩnaguo Central Kenya, Mount Kenya nĩ wa gwetha atongoria arĩa mangĩrũgama mamwethere indo. Nĩ mũkoretwo mũkĩrwo atĩ ithuĩ gũkũ Mount Kenya atĩ tutirabatara andũ angĩ twĩna milioni citũ 8 nĩ tũgũthondeka thirikari. Macio nĩ maheni. Kura iria twĩnacio Mount Kenya ti nini no ti njiganu kũrũgama twĩ ithuiki twĩige kando na twage gwĩka mathabu mega, tondũ twaga gwĩka mathabu mega twahota gwĩkora twĩ upinzani. Mũtaratara wa gĩthomo wa CBE ũkĩingĩra senior school Januari ya mwaka ũkĩte, gĩkundi kĩa arutani a mathukuru ma secondary county-inĩ ya Murang'a arĩa mandĩkĩtwo na njĩra ya kandarathi nĩ marutĩte mũkana wa gũkagomera wĩra angĩkorwo matigakorwo mandĩkĩtwo wĩra wa gũtũra ta ũrĩa merĩirwo na ta ũrĩa mwandĩkĩtwo mũhuro wa kaunti ya Murang'a Joseph Wachira aratarĩria.
Arutani acio maugĩte makoretwo makĩrĩhwo mĩcara ya igoto ĩtangĩhota ona kũgomania mabataro mao. Makiri mwena wa Maragwa arimũ aya secondary mũtaratara-inĩ mwerũ wa mathomo wa CBE kuma sub-county-inĩ ciothe kenda cia kaunti ya Murang'a arĩa mandĩkĩtwo na kandarathi marauga kwa ihinda inene rĩu thirikari ndĩrĩretĩkĩra kũhingia kĩrĩko gĩa kũmandĩka kaimana. Haiwezekani ya kwamba waziri wa fedha anasema kwamba hela zipo za kuajiri, naye waziri wa elimu naye anafungua kinywa chake kipana, naye anaanza kusema kwamba hakuna hela. Walimu power! Makiuga kĩrĩko gĩkĩ kĩaga kũhinga matikaingĩra irathi-inĩ Januari rĩrĩa arutwo arĩa makoretwo magĩthomithia thĩinĩ wa junior secondary JSS magakorwo makĩingĩra ikĩreka-inĩ rĩa bata rĩa senior secondary thĩinĩ wa grade ya 10. Gũtũhinyĩrĩria gũkorwo atĩ tũraruta wĩra ta interns tũkĩrĩhwo ciringi 17,000 na mbeca icio ona ũngĩciĩkĩra mathabu nĩ ũkuona atĩ gũtirĩ mabata mũndũ angĩhota kũhingia nacio. Kwa mũhiano tuge mũndũ arĩ na family yake, amwe kwĩna ciana mararera, wĩna mabata maku ma mũciĩ, nĩ ũrabatara gũthiĩ wĩra-inĩ, gũtirĩ na commuter allowance, gũtirĩ na house allowance. Na haha no marorota ngwatanĩro ya gũtetera arimũ a ngathĩ ya igũrũ KUPPET makiuga ndĩkoretwo ĩkĩmarĩrĩria kũigana. Viongozi ambao wamechaguliwa katika ofisi kuu, viongozi wetu wamezembea, viongozi wetu wamelala. Itawezekanaje viongozi wa vyuo vikuu walikuwa kwenye bunge juzi na wakapatiwa 80% ya kile ambacho walikuwa wameagiza? Ningĩ no maratetia gũthagathagio guoka nĩ mũbango wa ũrigiti ũrĩa marũgamagĩrĩra. Angĩkorwo wĩna mũrimũ ũkĩrĩte 2,200 icio ingĩ ũbocagwo kũruta mũhuko waku wa mũico. Rĩu tondũ arutani nĩ marerwo maume minet mathiĩ SHA without a proper guideline. Thirikari nĩ ĩtige gũkorwo na haraka ya kũrĩkĩrĩria ũhoro ũcio. Mbeca ciĩho nĩ ĩtenge kĩgĩna kĩrĩa gĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩigwo kando gĩa gũtũma arimũ makorwo makĩrigitwo wega. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathingatĩtwo mahĩmbĩrie ũrĩmi ta biacara, kuona ũrĩ na ũhoti mũnene wa gũcenjia na kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao, na kuona wagi wa mbeca ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga mũnene kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Rĩu nĩ morĩtio moe mweke wa ngombo iria ciheanagwo nĩ thirikari ta kĩgĩna kĩa Youth Fund nĩguo mahote kwamba kĩondo kĩa wonjoria. Kwa mũhiano, Haman Gathogo kuma itũra rĩa ĩka 5 mwena wa Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu nĩagundĩkĩte na kĩgĩna kĩu kĩa Youth Fund kũgacĩrithia ũrĩmi wake wa ngũrwe, kũrĩa rĩu arĩ na ngũrwe 1,900 na akahota kwandĩka makĩria ma andũ 15 wĩra-inĩ ũcio wake. Mwandĩkĩtwo Werũ wa Mwangi nĩwe tũharĩire riboti ĩyo. Itũra-inĩ rĩa Nyaruguma ĩka 5 Kabete tũracemania na Haman Gathoga, mwanake ũrĩa thutha wa kũrĩkia degree ya IT na kwaga wĩra arikirie ũrĩmi-inĩ wa ngũrwe arĩ na muoroto ũmwe tu wa rũciũ rwega na kũng'ethanĩra na ũkĩa ũrĩa wamũkũrĩire maitho. Kuga nĩ kũrĩkia university ngĩgĩũka ngĩkĩambĩrĩria gwetha mawĩra, na ũrĩa mũgĩtũrĩre ũgĩthiaga ngĩkĩaga wĩra, ngĩkwĩcia nĩ Ngai wakĩbangĩte o ũguo tondũ ndakĩrũthire mwaka mũgima na kĩndũ, ngĩgĩcoka ngĩcokereria wĩra ũyũ wa ngũrwe 100%. Nĩ thabarĩ ĩkoretwo na mĩambato na mĩikũrũko na kuona mũtũri mũno ndagaga mĩaka 13 ya ũrĩmi wa ngũrwe kũrĩ we nĩgĩte na umithio. Ũmũthĩ ũyũ arĩ na ngũrwe 1,900 na kũrĩa andĩkĩte andũ 18, akiuga atĩ homa cia ngũrwe, goro wa irio nĩ mamwe ma moritũ marĩa acemanĩtie namo. Mbeca ciatigirwo gũkũ gĩko-inĩ nĩguo nguga, tondũ ona niĩ mwenyewe ndieciragia ngũrwe no ĩngũrĩre rori, na kwaria ma ndĩngũrĩire ĩmwe ĩngũrĩire 7. Nĩ kuga ona andũ makĩnegenaga ũrĩa maũndũ maritũhĩte, solution ĩrĩ irio-inĩ, andũ no nginya marĩrĩa, ona maũndũ mangĩritũha namna gani no nginya irio andũ marĩrĩa. Itũra-inĩ rĩa Kimende tũracemania na Karito Kamau ũrĩa thengia wa wathe wake wa kuona, ũrĩa aumanire na gwĩthamba maitho na maĩ marĩ na kemiko atakũmenya mwena wa Kisumu. Rĩu nĩ mũrĩmi wa thungura wĩ gatũ itũra-inĩ rĩrĩ. Maitho mora ndakirire ngĩanalyze kaũndũ karĩa ingĩhota kwĩĩkĩra na ngahota kuona gaciringi gakwa. So out of that nĩrarĩ na project ya ngũkũ na ya thungura. Thungura ndaciendire mũno tondũ ciciaranaga na ihenya na wacirithia ũrĩa ciagĩrĩire within 2 months kuma yaciarwo no mĩendie. Na kuona mũhinga wa mbeca nĩ mũrigo na njoherera kũrĩ mbeũ njĩthĩ, mahithũrĩtie atĩ kĩgĩna kĩa andũ ethĩ kĩa Youth Fund nĩkĩo kĩmahotithĩtie gũkinyanĩria iroto ciao ũrĩmi-inĩ na gũtuĩka andĩkani. Youth Fund nĩ tũkoretwo twĩna kwa ihinda inene tondũ ndarĩ chairperson wa gĩkundi twagĩta Greenfield Self Help Group na nĩ magĩtũteithirie na mbeca. Na mbeca ũrĩa twaneirwo
rä tukigayana mundu etindike na kaundu karia angihota tungigagicicokia. Youth Fund twambĩrĩirie nayo twĩna mĩaka 8 nao. Mbia ciao cia mbere mahire ciarĩ 100,000. Gĩcoka ngĩgraduate nginya 500,000 ngĩrĩha na ngĩrĩkia. Na rĩu nĩ ndĩragĩpushi nyone kana no gĩkinyĩrio milioni 4 tondũ wĩra wakwa nĩ ũgĩkũrĩte no gagĩkinya hau. Njoro Mũrĩmi na Jane Muthoni maabitha kuma kĩgĩna-inĩ gĩkĩ kĩa Youth Fund makĩũria mbeũ njĩthĩ kwaga kũmaĩrĩria na kũiyũkia mweke wa kuoya ngombo ici nĩguo meteithie o kĩũmbe matuĩke andĩkani na oho bũrũri ũgĩe na irio cia kũigana. Mbia ici nĩ iteithĩtie andũ ethĩ gũcenjia mĩtũrĩre yao tondũ ũrakora mũndũ mwĩthĩ rĩngĩ nĩ agire wĩra ambĩrĩria biacara ya ũrĩmi agekora nĩ ambĩrĩria nginya gũkorwo na indo ciake. Youth Fund nĩ tũthikagĩrĩria ayuthi ũrĩa maugaga na kahinda gatahĩtũkĩte kanene nĩ twathikĩrĩria maũndũ marĩa matwĩrire marĩa mamagũmagĩra rĩrĩa marenda kũiyũkia mbeca ici na tũgĩtuĩka a kũreview mĩtaratara itũ ya kũiyũkia ngombo nĩ ya yuthi. Ceceni hakuhĩ nayo Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Runyanjara rwa nyamũ rwa Masai Mara kaunti-inĩ ya Narok mwaka ũyũ nĩ rwamũkĩrĩte agendi aingĩ makĩria ũringithanĩtie na makĩria ma mĩaka 20 na hau kabere, na agendi acio mongererekete na njĩra nene ũguo ona thengia thirikari ya kaunti ĩyo kuongerera marĩhi ma kũingĩra runyanjara-inĩ rũu ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Nyuike wa Mbũgua aratarĩria. Kuringana na munini wa murugamiriru wa arangĩri ya runyanjara rwa Masai Mara Dickson Olekiwa, runyanjara rũrũ hĩndĩ ya thaa ya ngati kuma runyanjara-inĩ rwa Serengeti, agendi nĩ mongererekete magĩtanywo kuongerereka ona makĩria kĩmera-inĩ tũrĩ kĩa ũgendi kĩrĩa gĩkirie gũkinya Gacũmbĩrĩ. This year we have received the guests we have never received for the last 20 years because of the work of the governor. He done a lot, especially in infrastructure, marketing and uplifting the life of people, especially those who work in the park and the county in general. Kuma Gavana Ndutu athondeke mawatho merũ runyanjara-inĩ rũrũ wa gũthondeka mabarabara ũndũ ũmwe na kuongerera maabitha kũgitĩra nyamũ ici, maũndũ mathiĩte metirĩte na kũrĩ na mwĩhoko wa kwamũkĩra agendi aingĩ makĩria. This is the first time Narok County have enjoyed whatever they get from tourism, whatever they get from income from the reserve. All of us, we are getting what we needed. Now the county government has been extremely active. They've maintained the roads. They're also very much backing up sustainability laws. They're making sure that animals are well protected. Makĩria hĩndĩ ya igongona rĩa kũharĩria keki ya kilo 100 ĩrĩa ĩgũthondekwo na kũhũthĩrwo nĩ ageni hĩndĩ ya mambura ma Christmas. Jeni augĩte igongona rĩrĩ nĩ rĩtũmaga agendi aingĩ moke kuona nĩ rĩkoragwo rĩrĩ rĩa mwanya kũrĩ ageni kuona nĩ rĩa kũmanyitithania. Today we held our 2025 cake mixing ceremony. The ceremony is quite important to usher in festive season, and everybody's participation makes us bond together and makes us have a really great time to be able to bond. Ngĩripotera mũciĩ gũtũginota na Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ wa Nyuike wa Mbũgua. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithira. Muthia makĩria ma aikari 300 a Kahawa West gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Roysambu gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ mamũkĩrĩte taito cia mĩgũnda yao thutha wa gũtũũra metereire kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 40, amwe ao ona magĩkungĩrio wara na gũtunywo mbeca nĩ tũrĩa nĩme. Na MCA wa Kahawa West Clement Kamaru marĩ na minista wa mĩgũnda thirikari-inĩ ya kaunti ya Nairobi Patrick Bogo nĩ matongoretie mĩhang'o ĩyo ũnyitanĩri-inĩ na thirikari nene, makiuga ikereka rĩa mbere rĩa ũheani wa taito icio makĩria ma aikari 3,000 nĩo mekũgunĩka. Ihinda-inĩ rĩu no morĩtie thirikari kana nĩ morĩtie thirikari ĩgacĩrithie mĩtaratara ya kũhũrana na tũrĩa nĩme rũhonge-inĩ rwa mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ. ndina gĩtũmi gĩa gũkena na kwĩra Ngai thengio tondu kũrakinyaga handũ ũgakira ũkoiga twakĩrĩrwo haha, na of course ũkĩnengerwo kĩndũ ta gĩkĩ nwambĩte kũruta kĩrĩa ũrutĩte. Ndinongera Ngai ũmenye niĩ ndũgamĩte nawe atĩ ĩno plot nĩ yakwa. Nĩndairwo mbeca nyingĩ mũno nĩ andũ o magoka nĩ tũkũmũrutĩra taito nĩ tũrũĩte mbara nyingĩ mũno mbara cia makatezi na nĩ makĩũĩkaine arĩa mendaga kũtunya andũ a Kahawa West mũgũnda. Nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai ũmũthĩ ũyũ nĩ tũraheana taito kũrĩ andũ a Kahawa West. Koretwo tũkĩheana no ya Kahawa West jua kali nĩ ikoretwo na mũgucanio for quite some time o mĩaka ĩtanyihĩire mĩaka 30. Igoti nĩ rĩarurire na ĩkĩruru atĩ mũgũnda ũyũ nĩ wa county nĩyo yagĩrĩirwo kũgaya ĩnyitanĩire na National Land Commission na Director of Survey nĩgetha tuone taito ici ũrona andũ aya manyitĩte haha. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba
22200. Haune kabisa. Shage wa cookies na wakena. Mudogo itwa Fauro wa Kaso kuria Karatina. Lady Antone Gashara. Mwaniki broka ya metoka. Na jobu igari ora mwedi wa ngodo. Nukomenya diare idero na timosi degera kia bedi wako ni omasire luse. Kumbaga ikeno jegona nagio switiani alia maitona alia maitoluse. Mamenye ni nagia kadha mutumia mweokeku. Kabisa. Nemochewa ikeno jegaluse. Nemocho tale inege negwi toto yoka goka itokena gie asiale itoluse. Togolere kera di moto doge tiumagambia. Sena iya tokora di monasio. Niende na nyamaji totugage waboro kumio. Kabisa. Koronenda koete neluse. Korina ngombe kyo ete kachire okwa nyumo siende kwa siali akuma menyeluse. Atene wali amoduli maleta gajoni jage nige mamenya demo gekoyo niye. Nejo ere tunyo mona ikageri omoko ekire. Ate kali ni kali. Oyo ni Johnny Jage. Dheni wa gogoyo. Korone dako etana. Gada ya Kirenyaga. Kalokena morati na luse. Kalugero
Tupire matagethuri matora bime hamwe Luce Amenye mura na mundu erirwo ti mura na iti athuri makenywa roya Luce Atumia no mwere thonyo mbeno eri kuneneha Ikeno iria wahumbire Luce Irena nganja no kwa nyungure heburi kianagia darebesa bari bari Luce Mamenye ni wagea mwene muthenya rio wari iguru Polithe jwa iria no Luce Irugwa ike hagio kwa nyundige kumojega Koroneda kohete Luce Polina ngombe ngioete kachireo kwa nyumu siene kwa siaria kumamenye Luce Atene wage muthuri maretaga Johnny Jageni kemamenye ndi mugikoyo nie Ninyoere tunywa mwana ikagerio mungu ikire Aratigo wa muthoni One yogu Thegio muno mundu gwitwo Bonija wa Gathumbi we halia Lupas View Motors ni Koroi Kiserian Mageithia muno ni mbeca muracenjania na mirawa Etatire Uliokanunga Hora star 531 hash star 531 hash agikora rutagaira na thirikari otuike mundu sorted kuria kwa My Mobi Uko bebesha ukaregwo mushara wa mweri uri oge star 531 hash ore utukusort Gogoyo back to back. Nekaire tugakwa kwegagaterere Nagene kwa tete digagotiga Kunaga karera maithori ni wetamaga uheaga uthathayaga karike kasutiwe bio Tugotora nawe ginya koima theno Norio wega waku jugage hana Tusemanirie tukienda na ukihasigo ikenigira uraihu waku ukenino kiane watoririe Gogoyo ne tate. Gavana wa Gatoto I love you brother Ngevye veraine Nyetotare nawe Ikubaga oru Tono vekoraya Tenayo na guo imire ko otidagia tona mehango noria wendete hanene umumisage Tuketindanagia ikiguaga wega Morerete wega koroigandeire Hare kindu kiahotanire hare wana ndikerona otigage igana kwa igana njage wisawa Gogoyo ne tate. Ni waigua mwathi Uri oenonda Ngejeria mathu wanu Ona wamboi wanyu twageitheka muno Korenwega kwenda Mautiria ndui na ndikera mundu Sitino wahurukirie kiria tethaga ukininira ngoro yakwa gikuhitukio hana irio hiu Niciaritwo wega nokarerwo wega Nokagia gitio karito gukwenda Uhana muti wiru-ini uciaraga matunda me murio wahutirie mwiri thiini tu hau ndiaragia Kabisa. Warembo na kama mko wapi? Odoyo le igwaye Newende okeire Gogeno ya igwayo Hiagyo le wiki Kabisa. Gogoyo kake na kigwaneke muiro wanie njure nare kurugama wewe wa bata Ninejiganeire Ndiyo ndogekienda Ona ciga ciakwa Nĩcikũĩ wega we wakwa ndiga gukararia wendo ndiga gutukaniria ona ingĩkerirwo mbia wendo ti mbia Ati ahihaga ngogoyo eika Rwimbo rũu nĩ rwega koja uha ngogoyo Ahihaga ngogoyo eika Uciarĩirwo kwanyu gaciarĩrwo gwitũ nĩ kũndũ kũraya twamenyanirie atĩa wendo ũyũ naguo wĩkĩriga ndũĩkaine kũrĩa
gwĩtĩkia ndakwĩire ciugo yo kamokeria wega katera gora igwae webini ya moico naguo hutĩtie ndũkarekie wacenjia ngianga mĩkĩra kĩrĩa batie nĩ we wĩnakĩo njage wĩ sawa kabisa. Waka Joyce Nekwenda Trend Kwa mwago Siwa Beteka Kederia Kata Uraga wa Wine Spirit Oria Kiabu Fanya kazi brother Amaro Boro wa Motinda Gogoyo back to back. Boturi wa Sentro Oria Mokolo Waine Teresia mane wetekia Oria dakwera gakwe Yoga leso ne mwikwae na nduge oigego Euneke wangathageria Ona kaboke oririe tondo wa mami oria hokaga Etiendaga gĩtarĩrio Ndathegeririe kĩrũgamo Kiuga buto kwega ya hũrĩte ũndina ngaikĩra Abotige mwĩcuno Nĩndina wanolehera Ũtire ituĩka ihũthũ kũkũringa neno ya cũthũ Ikinyo rĩnjĩ satari Wapi mwendo wa studio sawa Kakwĩraga gũkũrwo igego Rĩrĩa rĩũruria iria nĩ kwega tondũ ona ya meria ĩtebe ndĩtagwo njui Rũrũ rwĩmbo kwĩre rwĩ cama Rwendaga ũrarũmenya rũtiendaga kũhunyĩrĩra Mũndũ toĩ rwacika Ndathĩgĩrĩirie kĩrũgamo Kiuga buto kwega ya hũrĩte ũndina ngaingĩra Abotige mwĩcuno Nĩnina wanolehera Ũtire ituĩka ihũthũ kũkũringa neno ya cũthũ Ikinyo rĩnjĩ tandari Kabisa. Gogoyo netate. Kaibirivyo wawashera Tobira uteka Teresia chini kwa chini Tire ithero ndĩraigua nyambambĩtwo nĩwe ndĩraigua taikĩũmbũka Eutire nĩoyoretagwo Nĩngeneke ya mũciĩ matiũĩ nĩ wagimarire Yũkana gwacĩ gwĩkĩra Ndathĩgĩirie kĩrũgamo Kiuga buto kwega ya hũrĩte ũndina ngaingĩra Abotige mwĩcuno Nĩnina wanolehera Ũtire ituĩka ihũthũ kũkũringa neno ya cũthũ Ikinyo rĩnjĩ tandari Kabisa. Gogoyo netate. Meutana nekiari abono Yegocoka gwĩtwo na nĩguo kĩrenyũraga Ĩgĩgĩtwĩta cumbua Gũtirĩ thimo ya Gĩkũyũ Ĩgatuĩka ya tũnĩgiria atĩ gũtirĩ ngoma Ĩyagaga mũhoreria Ndathĩgĩrĩirie kĩrũgamo Kiuga buto kwega ya hũrĩte ũndina ngaingĩra Abotige mwĩcuno Nĩnina wanolehera Ũtire ituĩka ihũthũ kũkũringa neno ya cũthũ Ikinyo rĩnjĩ tandari Kabisa. Ewe wako motigito Kinya tene na tene na ningĩ ndigagwĩtĩra Nĩ ũnjũĩ karĩki Ũyũ nĩguo mũri wa itimũ Ũrĩa ũgucagia mbura nĩkĩo kuona ngurumo njega Maĩ nĩ makekaga Ndathĩgĩirie kĩrũgamo Kiuga buto kwega ya hũrĩte ũndina ngaingĩra Abotige mwĩcuno Nĩnina wanolehera Ũtire ituĩka ihũthũ kũkũringa neno ya cũthũ Ikinyo rĩnjĩ tandari Wapi Mimseles Mtoto wa Kirinyaga Ingĩkwaga no ngũrĩrĩre Nyina njite maithori na mũndũ akũnjũria nĩkĩ Ingĩmwĩta Karimũ
kamodwanira gagitake wemoyo waimire kona anda mune ndamenya ino nginya kiarumirwo ndagegeririe kirugamo kiuga buto kwega ya urete udina ngaikira abotige mwesu no ndina anorehera odire itweka iyo gukuriga neno ya cotho ikinyoreje tandari irakourũkia Gogoyo back to back. Mine ngoringa thenge oi ndaekio ruo ruru rwino no mamare masaria ine oi tunamboria gukakogoro ukona gwekinya banga oi ando cio ndwari wendi wake keboi keboi andare ababana maitu keboi keboi aireta mae meirotoine injinia mogo urio kajiado kava muranga lekioma keboi iriageitire na nduma oi babako jambori na roa kiregana ketana ndoa oi Geteo tamereo yange Tani akiura tadhameri woi Ikarare mwaki gekene keboi Keboi Andare ababana maito gekene keboi Keboi Oireta mae meiro torine Keboi Giria maithori woi yao mandere mote tombaga aikire kwe mondo moru woi nakamendoro taya itira endire ngombe agethora moko awayo getigwo ta mote wa isembe gekene keboi keboi andare ababana maito gekene keboi keboi oireta mae meirotoine oragevito director wasabe Urio kuria kwa Global Security engineer Aida kamuno Yesu sundendaga kunyona oi kuria ndatigirwo nĩ maitũ anganire na kiuga nayo oi Ego ya maiteka ndekwenda Ukagwire thine kota oi Soso ne itiere gesinga gekene keboi Keboi Andare ababana maitu gekene keboi Keboi Oireta mae meirotorine Kae soso cia moru atea Ocio soso ne athuka Wanditoragia mugambo oi Mutumia ni anjoire irore Uremindire gwakwa kwega oi Ate tondo ndi wa mĩero igũrũ Na mana manditoirie thayo oi Igũkira mũkuo rĩo-inĩ gĩkĩ nĩ kĩboi Kĩboi Na ndarĩ ababana maitũ gĩkĩ nĩ kĩboi Keboi Oireta mae meirotoine Ocio akwendwo keboi Na mwasunta Eideria pogwa mono
Etatire na ndirada wigire kuria kwa view sasa kugira paybill number 724177 Kwani toragia mugambo mutumia ni anjoire irore uri mindire gwakwa kwega ate tondu ndi wa mĩero igũrũ na manda manditoirie thayo igokira mũkuo rĩo-inĩ gĩkĩ nĩ kĩmũi na ndarĩa baba na maitũ gĩkĩ nĩ kĩmũi aireto maĩ mairũtu igua hau gĩkĩ nĩ kĩbũi ũmũthĩ ngogo ĩyo yuma kĩbũi ciko wa njerũ no ũrendia ndũma karĩ kĩo tagaithanagia thikũ ici kana nĩ kĩbũi baba no kĩbũi maitũ no kĩbũi mũrĩmi ndirĩ gwakwa kwega kwa cũcũ no kĩbũi gwakwa no kĩbũi noireta maĩ mairũtũ-inĩ kabisa. Green Life athondeki njorua a ndawa cia kũrũa na tũtambi oro ũndũ ũmwe na mĩrimũ rĩu nĩ makũreheire ndawa mĩthemba igana Benzron ona kana Billionaire na ingĩ nyingĩ na no marĩ na foliar fertilizer na marenda mũrĩmi we wone baita na maitho. Kũmenya ici cia Green Life nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ihinda rĩrĩ andũ aingĩ marĩ na mathĩna ma mbeca ũbataraga o mũndũ ũmwe tu ũgũkũnengereria mbia cia emergencies kana nĩ nyũmba kana nĩ thibitarĩ o harĩa ũngĩendera mbeca kũrĩ na Berry App ĩrĩa nĩyo ya gũkomba mbeca thĩinĩ wa thimũ yaku. Berry App nĩ ya gũkũ Kenya na nĩ ĩhĩtũkĩtio nĩ CBK. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega fiu o tũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega fiu. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Eni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Ucoke ũhũre *459*3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Mũciĩ wa Tũginotana wa Kang'ethe mũthuri mwĩkindereku agie gũcokia down memory lane. Ngugoyo nĩ tate he mũthenya ũmwe twaikarĩte thĩ tũkĩrana tũhonoke na matũtige njohi no twageria na matũkĩre moĩ gĩtũmi ithuĩ tũkoragwo na matwĩ wa munyota mburũĩ wa munyota ciothe no nginya icarie wa kũnyotokera wa munyota mburũĩ wa munyota ciothe no nginya icarie wa kũnyotokera maheo kĩndũ wa munyota meko munyota inyotoke maheo kĩndũ wa munyota inyotoke
Wamunyota iranyotokera agaka nä kega nä kanjoya oro mundu nĩakoragwo atarĩirwo ramu ciakeire kũnyua nĩgetha kĩhonoke na kĩgeria na makũhonoka ramu icio taninĩte no rĩmwe igua irabu-inĩ wamunyota mburu wamunyota ciothe no nginyicarie wa kũnyotokera wamunyota mburu wamunyota ciothe no nginyicarie wa kũnyotokera. Rwĩmbo rũrũ nĩ rwahe rĩciria rĩa rĩrĩ ũrĩa tũngĩgĩa na Wamunyota Festival. Mwendia nengera sonda na unengere keni kaungundĩte njiguaga ndĩ haĩrĩ wamunyota mburu wamunyota ciothe no nginyicarie wa kũnyotokera wamunyota mburu wamunyota ciothe no nginyicarie wa kũnyotokera. Bae bade wigite toto heo marwa tugana Wamunyota Festival. Wamunyota inyotoke. Gavana wa Gogo yade ma sponsor ma Wamunyota Festival. Wapewe Wamunyota inyotoke. Regio mona wakiri Kenya juithe uri kuma Daragwa. Mirika kĩrĩro kĩndũ nĩ niĩ ngũkũrĩhĩra na ndũkae kũrio kĩũria nĩ niĩ ngũkũrĩhĩra thayũ nĩ twagire mĩciĩ twethaga irabu-inĩ wamunyota mburu wamunyota ciothe no nginyicarie wa kũnyotokera wamunyota mburu wamunyota ciothe no nginyicarie wa kũnyotokera. Wajia na gũthondeka grupu ya Wamunyota nĩguo tũrĩgĩa na Wamunyota Festival. Oh yes. Mwendia ũranga mbombo ũnjĩkĩrĩre kegi na wĩhĩke mũmero na morania kwania wamunyota mburu wamunyota ciothe no nginyicarie wa kũnyotokera wamunyota mburu wamunyota ciothe no nginyicarie wa kũnyotokera. Arata teria ira mwaga kwĩ mĩthema kwĩ mũndũ gũkoma mũtaro na mũmenye mwaga na mũrugie hau nĩho mũiguaga atĩ nĩyekĩrwo maĩ wamunyota mburu wamunyota ciothe no nginyicarie wa kũnyotokera wamunyota mburu wamunyota ciothe no nginyicarie wa kũnyotokera. Wamunyota inyotoke mayo kindu wamunyota inyotoke Wamunyota ciake no iranyotokera ciharĩa Mũfalume Lodge. Wamunyota kũrĩ mũndũ ũtangĩkunda njohi atarĩ mũhiki kuhĩ nĩagĩcarie mũhiki neterere ũtukũ ingĩre mũkingo koro wakoma ndakae kwambukico wamunyota mburu wamunyota ciothe no nginyicarie wa kũnyotokera wamunyota mburu wamunyota ciothe no nginyicarie wa kũnyotokera maheo kindu Wamunyota Festival inyotoke maheo kindu wamunyota inyotoke. Tũrakũrehera Wamunyota Festival tũrũgamĩrĩirwo nĩ njohi ici nacio nĩ bani na nĩ mĩthemba mĩingĩ kũrĩ ũtangĩkunda yaithi mwendageria ngunĩke no hau haringanaga no ritũ wa mũhuko wamunyota mburu wamunyota ciothe no nginyicarie wa kũnyotokera wamunyota mburu wamunyota ciothe no nginyicarie wa kũnyotokera maheo kindu wamunyota inyotoke maheo kindu wamunyota inyotoke. Ĩyo nĩ grupu ya Wamunyota. Wamunyota he mũthenya ũmwe twaikarĩte thĩ tũkĩrana tũhonoke na matũtige njohi no twageria na matũkĩre moĩ gĩtũmi ithuĩ tũkoragwo na matĩ wamunyota mburu
Amunyota ciothe no nginya icarie gwa kũnyotokera amunyota mburũĩ amunyota ciothe no nginya icarie gwa kũnyotokera maheo kĩndũ amunyota inyotoke maheo kĩndũ amunyota inyotoke na wamunyota nĩ ciũĩ ĩthũire ndatheri kana tigu wamunyota ĩthũire ndatheri wamunyota ĩtigu wapewe nene sie ora buda thimo sauti ya Selimoya Enias Gogoyo back to back kabisa. Gogoyo netate kabisa. Gogoyo back to back. Ndona, oruwe ona dietere
kaikyobuka nonierigitwo muno njambitaeo muchuba maindarikana tureherwo ithandũkũ tunyue kahora tũtigũkĩte macindano nĩitongairare indo ciacio njambi kwenda wĩre mwanake ũcio ũciũre kwithĩria harĩ we etie kĩrĩa aranyua na kĩrĩa kanua gauga kekaigana mwatũ wa njũkĩ ndakainũke atarĩ magego ĩnĩ nyuo haya tũmĩrekere nano tũgatonga nĩtũyũtonga nĩ wakai ĩnayo kanyagonda atĩ nĩgũtonga ngai atendete ndũngĩtonga rwĩmbo rũrũ rũgwĩtĩtio nĩ Maina wa Wacieni arĩ kũrĩa Gulf. Maina wa Wacieni kũrĩa Gulf na nĩruo rũrĩhingũraga wa Munyota Festival. Orie kũnyuo nake na tũtingĩmenyua na yatia ng'ombe na ngirathi nĩmũragire ũgĩikagia na njamũ kiugaga atĩ nĩcianinire bata mĩcuba yoka rĩu ũkĩmenyua ingĩone ngang'ere tondũ ndimĩnyua rĩngĩ na mũcuba nĩndainũka na ndathiĩ kwa maitũ wa Njirũ tondũ ndirĩmũka nĩmandegire na njagathiĩ kĩregwo nĩguoya mwĩrĩ rekei tũrĩonana rĩngĩ ĩnĩ nyuo haya tũmĩrokere nano tũgatonga nĩtũyũtonga nĩ wakai ĩnayo kanyagonda atĩ nĩgũtonge ngai atendete ndũngĩtonga ma ngai nĩwe ugaga nũ kũgĩa indo. Sakim Gadgets nĩ waigua wĩ Kenyatta Road nĩ ngai ugaga nũ gũtonga. Daniel Theji wa Kĩmani wĩ kũrĩa kũrugĩtwo City Park geithiria jeshi ya City Park mũno ngai nĩwe ũĩ nũ gũtonga. Mwangi wa Hirarĩ nĩ waigua gũtonga ũheanagwo nĩ ngai. Ngai angiuga nĩ ũgũtonga wa tonga wa Munyota Festival. Rũrũ nĩruo rũrĩhingũraga wa Munyota. Nĩ maheo kĩrĩa marenda. We waita wape wapatie gavana atalipa. kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua ceceni hakuhĩ nawe. Gĩkĩ ti kĩmenyithia nĩ ũiguano kuma I&M Foundation. Kũhanda mĩtĩ na kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Gũtwarithia na mbere ũtarani na gĩthomo. Gũkũria biacara na njĩra ya gũthukĩra gĩthomo. Kũnyitanĩra na matũũra maitũ. Kuma mwaka wa 2020 nĩ tũtĩte kĩranĩro gĩkĩ. Tũgĩkũngũĩra mĩaka 5 nĩ tũrerũhia wathi ũyũ. Tondũ mogwati mothe manjagia na ciĩranĩrwo. I&M Foundation, celebrating 5 years of impact, powered by I&M Bank. Miaka 25 ya ũtungata wa Safaricom rĩu turauga shangwe at 25 na nĩkĩo turauga popote ulipo tamenya kwina bigiga ya iheo mwaki kuri customers a Safaricom arĩa marahũthĩra gũtũma mbeca lipa na M-Pesa na motungata mangĩ maingĩ ta makũgũra ndagĩka cia kwaria oro ũndũ ũmwe na bundles. Kumenya ici na ingĩ makĩria ciĩgiĩ Safaricom popote nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria tũgũkundia cia 180 million up for grabs. Muciĩ watu ginotana na titagũkũ kuma gwa Wakang'ethe nĩ ateterithagia kaingĩ nĩ ũndũ wa public demand. Kayora yoa kiongo no karakara mwanake na wa moringeire nigetha mwendane wendora wale na gwakae wathire ku rĩrĩa wa moringagira nigetha mwendane Mujuga we ogotoria thuri cira-inĩ Mujuga
getha kĩrĩa wahandire tiga kũinainia kĩongo ũguo nĩguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra twendaga nĩguo wĩgunega kunĩga gĩtoga kena torĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga ene mwe mujuga nyuaga kĩ mujuga nĩ mũkundi nĩwonirio nĩ munjuga kũringanagĩra nĩguo ũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre cukua haki yako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra nĩ ũndũ wa public demand kehaka ũkĩka mujuga Ketiga kũmũkana waigua tĩyumĩrĩa nĩwanyitwo nĩ mũtego tiga kũinainia kĩongo kaĩ ũtamenyaga mũrĩo nĩ wĩrĩagĩrwo naguo ũninene nĩ ũritũ na thutha nĩ ũgũthebea mwana wa ngatha ndarĩ na ũru kĩndũ athũire mwana wa ngatha no munjuga ĩyo nĩ akwĩenjera na ndĩrĩgorwe mwanake tiga kũnogia thuyo kĩmatwaraga ndundu nĩndendaga kũmũikia nawe ũkĩmũringĩra ketha kĩrĩa wahandire tiga gũthithina munjuga ndangĩnyua makari anyuaga ũkĩmũtheri nĩwonirio nĩ munjuga kũringanagĩra nĩguo ũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre cukua haki yako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra kabisa nguguyo nĩ tate wathukirie wendo witũ na mwarĩ wa kanegene ningĩ nake karĩa mbũri akenina mbũri ciakwa kanjoya tũire nyuaga njega ya ũkĩmũtheri akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ikona akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu Ocio mujuga ndererwa mujuga Kiambu Makuti taoni mujuga ikarĩire kaunta kũrĩa Makuti Kiambu kaunta-inĩ ya Makuti Kiambu town nĩho mujuga rai nĩho arakunda kaũkĩeika ambire arĩa kahũtĩro mujuga we mocio nĩ wotugino tana Inoro FM twatiga ithaa rĩmwe rĩa ngogoyo ithaa rĩa gũtiriha ndĩrĩtaga ngogoyo gospel rwĩmbo rũu rwĩtagwo karĩa mbũri kana mujuga nĩ rwa mũtigaire rũgwĩti wa Njeri mũcio wotugino tana Inoro FM oya thimũ yaku ũthiĩ Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ 20425 ũkorwo ũgĩkenerera gũkuo na ũcamba na motungata mega tũrareherwo nĩ Wigo let's go Morgan wa banga-inĩ nĩwe timekeeper witũ mũthenya wa ũmũthĩ aranjĩra nĩ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ no tũraitĩka mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM matemo ma mohoro
President William Ruto nĩ athingatĩte andũ arĩa mandĩkĩtwo mawĩra na nĩ marengagwo magoti mĩcara-inĩ yao matigage kũnegena amu mbeca iria marengagwo na inyitaga itemi nene harĩ kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya andũ arĩa matehotete gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria kanitha-inĩ wa ACK mwena wa Maralal kaunti-inĩ ya Samburu, Ruto augĩte igoti rĩa nyũmba cia thogora wa thĩ rĩrĩa aruti a wĩra marengagwo mĩcara-inĩ yao hamwe na mbeca iria marengagwo cia SHA nĩ igacĩrithĩtie mĩikarĩre ya na hamwe na ũgima wa mwĩrĩ wa mamirioni ma Akenya arĩa matehotete gũkũ bũrũri-inĩ. Tusiwe na kiburi. Let us not be arrogant because God has blessed you. God has blessed you with a job. You have a pay slip. God has blessed you with wealth. You have resources. Biblia inasema usikue arrogant. Usikue na kiburi. Tenda wema. Kuwa mkarimu. Share with others. And that is what we are doing through the housing program. Those of us who are blessed to have jobs, to have wealth, to have pay slips, we are extending, sharing, so that others who live in slums, who live in places that have no decent infrastructure, there are no toilets, there is no infrastructure, they too can own a home. Sisi tuliobarikiwa, tuko na mali, tuko na kazi, tuko na mishahara, we extend and share so that today we can have universal health care. Wale ambao wako chini kabisa hawana uwezo, leo wanaweza kwenda hospitalini, watibiwe na wasiulizwe pesa kwa sababu ya universal health coverage. Let us share, let us move together. Abunge a kaunti ya Kirinyaga harĩa manyitaga thirikari mbaru nĩ morĩtie runa wa mũng'ethanĩro metheme ũteti ũtarĩ kĩguni na ithenya-inĩ rĩu mekĩrĩre gũtungatĩra mũingĩ ũrĩa wa mathurire. Makĩaria kanitha-inĩ wa ACK St Luke kĩa Mũthambi mwena wa Kirinyaga ya gatagatĩ, mũmbunge wa gĩcigo kĩu Injinia Gacoki Gĩtarĩ na mũruna wa gĩcũgũ wa Kirigici Mũgĩthĩnji maugĩte atongoria arĩa mathurĩtwo nĩ mũingĩ mabatiĩ matiganĩrie ũteti wa ithurano cia mwaka wa 2027 nĩguo mahote kũrutĩra mũingĩ wĩra. Amwe na ũguo no matũgĩrĩtie mwerekero ũrĩa president wa mũhurũku wĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta araheanire wa kũria atongoria metheme ũteti wa irumi na njũkanĩrĩro. Gũtira gũtũkĩthiũrũka tũkiuga one term na two term gũtiratũteithia. Kuna kĩthurano rũciũ gaka nĩ kabita ga kũmũrutĩra wĩra. Kamũkwenda twambĩrĩrie ng'eri ngari-inĩ igũrũ twambĩtie gũthiũrũka gũkũ andũ aitũ. Twambe tũmũrutĩre wĩra nĩ tũgoka. Uhuru wa Kenyatta aracoka aruga kaũndũ karanjakire mũno. Arauga andũ magĩka siasa matikarumanage. Arorota mũndũ wĩtagwo Kĩoni aramwĩra inyuĩ TikTok na kũmũtikarumanage. Nĩ mwena ũruana mũno kamũtĩ ũĩ. Ona akerwo atige kũruma aheshimiwa mũndũ endie cera ciake. Kampeni yo gatatũ geka. Turenda gũkorwo tũgĩciria mũno ũrĩa tũkathura 2027 tutambĩte gwĩciria andũ maitũ ma Kirinyaga mekwamba gũtetheka atĩa mbere ya 2027. Nĩ tondũ kĩthurana kwa mũthenya ũyũ no maendeleo andũ aya ma Kirinyaga nĩ marabatara before 2027. Koguo twĩna choice igĩrĩ. Twambĩrĩrie kũrũgarũga na ithuĩ tũriganĩrwo nĩ andũ maitũ. Tũrugire no thirikari ĩno nĩ ithuĩ twethire. Akĩaria ihinda-inĩ rĩu nake mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ mabarabara ũrĩa nowe mũmbunge wa Ndia George Kariuki augĩte gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri kĩrĩ na thĩna wa wagi wa atongoria ngathĩ ya igũrũ thirikari-inĩ, akiuga ihinda-inĩ rĩrĩ marĩ thirikari-inĩ o wĩigĩrĩrĩki wao mũnene nĩ wa gwethera mũingĩ wa gĩtarũ kĩu wagĩrĩru makĩria thirikari-inĩ. Gũkũ gwitũ kĩrĩma thĩna ũrĩa twĩna mũnene mũno nĩ ũtongoria. Ona Uhuru agĩtwarĩria aratwarĩrie former president gũtirĩ hĩndĩ akarũgama rĩngĩ atuĩke mũtongoria wa bũrũri. Mũndũ egwĩtwo ũcio ũngĩ ũrĩa mũrenda mũtongorie nĩaingĩrire impeachment nake ndangĩrũgama mbere yanyu mũmũthure. Ũguo inyuĩ mwagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ thĩna ũrĩa twĩnaguo Central Kenya, Mount Kenya nĩ wa gwetha atongoria arĩa mangĩrũgama mamwethere indo. Nĩ mũkoretwo mũkĩrwo atĩ ithuĩ gũkũ Mount Kenya atĩ tũtirabatara andũ angĩ twĩna mirioni citũ 8 nĩ tũgũthondeka thirikari. Macio nĩ maheni. Kura iria twĩnacio Mount Kenya ti nini no ti njiganu kũrũgama twĩ ithuiki twĩige kando na twage gwĩka mathabu mega, tondũ twaga gwĩka mathabu mega twahota gwĩkora twĩ upinzani. Na macino matamo nĩ kwamũkĩra mangĩ ona cia hadathi na njĩra cia hwainĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka.
tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Gugoyo ni tate. Gugoyo ni tate. Kabisa.
wa muti gutemwo ngai hinya githuke ne githunduku niguo ngoma sonorithio niguo ngoma sonorithio kabisa. Gogoyo Gospel Hour. Samiga kuhakuma kiabuga itheka muno. Jemo wa Britam, asante sana, salimia mfalme. Na idara ya Gogoyo Gospel. Star 531 hash mehinye ukorwo kiona besha kuma kwa My Mobi agekoro tagaira na thirikari. Na idara ya Gogoyo Gospel, idara mwere nyimbo cia kugosha Ngai amude muraga kiumia ne kanitha na Gogoyo. Kabisa. Ohara wahana kione kogiginya nama Elia magiginya naga makawe watera Matora gameyo hete magara itamode Tedejira rena tedero na yegesha Dama tereda na matiruka Jehova nyadira gerera nikutare Dama tereda na matiruka Kabisa. Gogoyo ne tate. Gogoyo back to back. Kabisa.
Oyone Sarah K, pressing on. Gogoyo Gospel Hour. Good. Na no tuguthie na mbere thengi muno mundu gwitwa Sharia wa Kenya Power kuma kuria Kiambu. Kariukiwa Musuve wa Gathambe ari kuria Kirinyaga. Asante sana na John Kori we kuria mwena wa Kadara. Viu sasa ri marakurera ifidi cia goko florine, ifidi cia mathekania blockbusters na telenovela na ruthio miro waku. Na riu no wihotanire kimajika kia besha kugerera Jipange na Viu sasa. Kwina kimajika gia shiringi 50 cia kwihotanirwo o muthenya, shiringi 500 na kiheo kiria kinene ne gia shiringi milioni 2. Subscribe kwa Viu sasa o riu kugerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimu ni account namba yaku ucoke wikire shiringi 50 wirorere content yo yothe wamukire point 60 na wahota gutuika muhotani. Oge subscribe maita maigi uria kungihoteka na ori urerorera thenema nyingi noguo meke yaku igukorwo kiongerereka ya kwihotanira. Nejitekirie nega telefone BCLB license number 0000276. Dawa gani ina nguvu za kipekee kukinga na kuponya mimea kama viazi na nyanya dhidi ya magonjwa ya baridi kama ukungu au blight? Ridomil Gold ni dawa gani inayoaminika ulimwenguni kuhakikisha mimea imekingwa na kuponywa dhidi ya magonjwa ya msimu wa baridi? Ridomil Gold. Na ni dawa gani thabiti ambayo inatumika kila baada ya siku 10 hadi 14 na sio wiki moja kama dawa zingine? Ridomil Gold. Ridomil ni dawa thabiti iliyoaminika ulimwenguni kote kwa kuzuia dhidi ya magonjwa ya msimu wa baridi kama ukungu au blight. Ridomil ina viungo mara 2 kuipa mimea yako kinga maradufu na hutumika kila baada ya wiki 2, hivyo gharama yake ni nafuu. Ridomil Gold kutoka Syngenta. Amini Ridomil, mimea ikuamini. Kuma kirima kia Menengai o nginyagia mutamburuko wa irima cia Nyandarua. Shesheni hakuhe nawe. Gogoyo ya nyimbo cia tene na Kamau wa Kang'ethe kabisa. Gogoyo Gospel ni na meni kiumia tugane kanitha na Gogoyo ithaa rimwe Gogoyo irarutire ria gucokeria Ngai witu ngatho amu Ngai niwe mwene hinya wothe au sio gutire mundu no mwe thiini wa thi we hinya gukira wa Ngai nikio Gogoyo ina ithaa rimwe ria Gogoyo Gospel
niego twero heria hinya tore boka gataderi twithiaga na totinoge oigete ona twamwihoka niego twero heria hinya tore boka gataderi twithiaga na totinoge ciranero ciakai ciranero na meni na meni na ciranero ciakai na meni na meni na meni na meni na meni twahingia mathani make ego twake kuna na tome andũ othe mamenye tũrĩ andũ athure na rathime twahingia mathani make ego twake kuna na tome andũ othe mamenye tũrĩ andũ athure na rathime nĩguo Gogoyo back to back. Kabisa. Mũndũ ngwenda kwarĩria o ũcio mũthinĩkanie o ũcio thecetwo ngoro nĩ mĩario mĩũru ya andũ wĩre hinya wa gũtoria nĩ ũrĩa umaga na thĩiniĩ tiga gweterera opinioni ya arata kana andũ anyu tũtũragio nĩ kwĩyomia o amwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyomia ona ningĩ kwĩhe hinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya kabisa oro Jesũ ndeyũmirie amenya kũrĩa ciarĩtwo nĩ Maria na Juthufu na marĩa ciaria kawaida era ndowe nĩ ndungata magathĩ koro gũtheka makeranaga kagithĩ ti kahĩ karĩa kabundi wa mbaũ tũtũragio nĩ kwĩyomia o amwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyomia ona ningĩ kwĩhe hinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya hau nĩ kabisa kana tigwo andũ a Gogoyo tũtũragio nĩ kwĩyũmia Gogoyo Gospel Hour nĩ Sir James yeah. Musa wenya tondo iraga na Ngai amwoire ũguo na kĩmũtua mũhonokia wa ciana cia Isiraeli Petero ndarĩ mũthomu Jesũ akĩmwĩtara ũguo rĩu rekondi-inĩ ciothe ici nĩ njamba cia Ngai tũtũragio nĩ kwĩyomia
mwena tha cia Ngai ino thindi kwenda mundu wa gukua ngoro na ihenya tuturagio ni kwiyumia ona ningi kwihinya ino thindi kwenda mundu wa gukua ngoro na ihenya nikuri Ngai matu-ini muingia wa ciĩranĩro ingiuga ndarĩ anjerera ona we no agucerere no nĩ harabatarania wĩyũmie na mweterere Iburahĩmu na Sara nĩ aiga ũhoro ũyũ tũtũragio nĩ kwĩyũmia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyũmia ona ningĩ kwĩhinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya nice na nice niguo turageithika twageithio riu gwakinya nĩ ngima mucamo mwega mutu mwega nice extra premium kuma nice digital city mwea nĩ mutu uthondeketwo na ubashiri munene wina vitamins na minerals no rendio na thogora mubashirire oho mena mucere wa pure pishori wina mucamo mwega niguo tukuhinyirie maingi megie mutu wa ngima wa nice extra na mucere wa gikiro kia iguru wa pure pishori nyitana na ithuĩ o rũcinĩ tukihagaria Ĩĩ nĩ ũĩ atĩ kũiya maĩ nĩ mũgarũ wa watho. Nairobi City Water and Sewerage Company nĩ maratabania mĩhang'o ya kũrenga maĩ kũrĩ arĩa mena mathirĩ ma maĩ na ningĩ mena firigiceni ya gũikia ngono arĩa maiyĩte maĩ nĩguo ndũgatinĩrio maĩ maku nĩ ũrori ũrĩhe mathirĩ marĩa mothe wĩnamo ma maĩ. Kũmenya maingĩ megiĩ ũrĩa ũngĩrĩha thirĩ waku wa maĩ ona ũtungata wa Nairobi City Water and Sewerage Company ikara o haha mĩtambo-inĩ ya Inoro FM tukĩhagaria. Muciĩ wa Tuginotana wa Kang'ethe muthuri mwikindereku agĩgũcokia down memory lane kabisa. Wega wena gwake
back to back. Gugoyo Netate. Keu kegosho ne kiagira fio. Thegio PMM kuma Korea US. Asante sana. Awana mudogo ito GMO. Asante sana wa Britam ne dona mwekora na Iposha Garden Park and chill. Kane mura igua wega. Ekole kia turare kiriria tafarira yo muthe ya gogoyo nigetha tuigira thini wa tafarira ya Kiriribe. Muciĩ nĩ wotugi no tana Inoro FM no turaitĩka.
Ndugetikire mbembe irio ni kigunyũ kia ngunga nikio fall armyworm. Green Life mena dawa ya kũraga kigunyũ gĩkĩ hamwe na matumbĩ makĩo iretwo Benzoron 110ME. Benzoron 110ME ihuagĩrĩrio mbembe maita merĩ rĩrĩa ciĩna wiki 3 na rĩrĩa ciĩna ũraihu wa maru. Benzoron ithimagwo na gĩthimi gĩa 2.5 ml nginyagia 5 ml kũrĩ lita 20 cia maĩ. Benzoron ironekana groveti-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Ceceni hakuhĩ nawe. Wakang'ethe mũthuri mwĩkindereku agĩgũcokia down memory lane. Gugoyo nĩ tate. Rũgendo-inĩ rwakwa rwa mathĩna maingĩ, ngoro yakwa tiga kwĩrorera thĩna, arĩa meroreire makĩũrwo nĩ muoyo, ng'aragu na nyota na mĩnoga mĩingĩ makoimana kĩ kabisa. Gugoyo nĩ tate. Ona ndona thĩna rũgendo-inĩ rwakwa, aciari na arata ndikaruma mũndũ, igoi na thayũ ndorete matu-inĩ, mĩnoga na thĩna ndakinya matu-inĩ no ngahurũka. Gugoyo nĩ tate. Rũgendo-inĩ rwakwa rwa mathĩna maingĩ, ngoro yakwa tiga kwĩrorera thĩna, arĩa meroreire makĩũrwo nĩ muoyo, ng'aragu na nyota na mĩnoga mĩingĩ makoimana kĩ maingĩ rũgendo-inĩ
nyondo wa hinya witũ nyondo wa hinya Ngai tumĩte kũraya tũgĩkinya nyondo wa hinya witũ nyondo wa hinya Ngai moritũ nĩ maingĩ twanacemania namo tũkarigwo nĩ njĩra no Ngai agatũteithia twanaga gĩa kũrĩa na tũkaga gĩa kũnyua ona gĩa kwĩhumba no Ngai agatũmĩrĩria tumĩte kũraya tũgĩkinya nyondo wa hinya witũ nyondo wa hinya Ngai tumĩte kũraya tũgĩkinya nyondo wa hinya witũ nyondo wa hinya kabisa. Thank you. Either come on Fred get teacher wa Radio Citizen. Mendo nĩ andũ nĩ tondũ wa thĩna na tũkaũthia mũno ĩno tũtingĩkua ngoro twanathiĩ magũrũ nyũmba tũkaingĩrwo tũgathekagĩrĩrwo tondũ tũtirĩ mbeca tumĩte kũraya tũgĩkinya nyondo wa hinya witũ nyondo wa hinya Ngai tumĩte kũraya tũgĩkinya nyondo wa hinya witũ nyondo wa hinya mane kurekia tũrarĩkia ya ũmũthĩ kaĩ Ngai wanywekũ kaĩ atamũteithagia tondũ mwathĩnĩko no Ngai nĩ mwega nĩatũrathimĩte na agatũhumba riri rĩtwa rĩake rĩgocwo tumĩte kũraya tũgĩkinya nyondo wa hinya witũ nyondo wa hinya Ngai tumĩte kũraya tũgĩkinya nyondo wa hinya witũ nyondo wa hinya Ngai atiri ndoge thengio John Birash kuma kũrĩa kĩrere kĩgumo nĩ njũĩ John Birash ona we umĩte haraya ũgĩkinya hau ũkinyĩte nĩ tũinĩirwo barũrũ tũgakinya mũico nĩ mathĩna kũingĩha tũkeriragĩria gũkua no Ngai nĩ mwega nĩatwerũhagĩria hinya tũkagĩa na mwĩhoko ĩna nĩkĩo twĩ haha tumĩte kũraya tũgĩkinya nyondo wa hinya witũ nyondo wa hinya Ngai tumĩte kũraya tũgĩkinya nyondo wa hinya witũ nyondo wa hinya kana tigwa moita kuma mũgumo cokerere Ngai ũrĩa tũkinyĩtie haha nĩ ũndũ wa hinya wake tondũ ti hinya witũ kana kĩo gitũ kana ũgĩ witũ ĩnĩ irathimo ciake tumĩte kũraya tũgĩkinya nyondo wa hinya witũ nyondo wa hinya Ngai tumĩte kũraya tũgĩkinya nyondo wa hinya witũ nyondo wa hinya haune kabisa tumetoka mbali Mr. Jago netigua wakili Kenya juu theuri tumete kũraya etigua Jack wa forward tumetoka mbali Semania namo tũkarigwo nĩ njĩra no Ngai agatũteithia twanaga gĩa kũrĩa na tũkaga gĩa kũnyua ona gĩa kwĩhumba no Ngai agatũmĩrĩria tumĩte kũraya tũgĩkinya nyondo wa hinya witũ nyondo wa hinya Ngai tumĩte kũraya tũgĩkinya nyondo wa hinya witũ nyondo wa hinya Ngai ona mendo nĩ andũ nĩ tondũ wa thĩna na tũkaũthia mũno ĩno tũtingĩkua ngoro twanathiĩ magũrũ nyũmba tũkaingĩrwo tũgathekagĩrĩrwo tondũ tũtirĩ mbeca tumĩte kũraya tũgĩkinya nyondo wa hinya witũ nyondo wa hinya Ngai tumĩte kũraya tũgĩkinya nyondo wa hinya witũ nyondo wa hinya Ngai tũithuothe hamwe twĩna rwĩmbo rũrũ rwa Ele Jamila tumĩte kũraya matũgĩkinya haha rĩu maithaa rĩa Gogoyo Gospel ngatho cia mwanya we watũma message ona ũtanahota gũtũma thank you kũraya tũgĩkinya nyondo wa hinya witũ nyondo wa hinya Ngai tumĩte kũraya tũgĩkinya nyondo wa hinya witũ nyondo wa hinya Ngai tũracokia ngatho nyondo wa hinya Ngai thimo ici twĩ nacio nĩguo
ngai nyona kĩo gitũ nĩ ũndũ wa hinya ngai ithuothe tuge nĩ ũndũ wa hinya ngai. Ona Jeff Kuria nĩ oige nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai tumĩte kũraya. Habari ya Jeff Kuria? Kwana tia mũndũ wa Kang'ethe. Kang'ethe ndarĩ na ũru. Ndiakĩrĩkia ngogo yo ũmũthĩ. Nĩwaumĩra. Ndamerĩkia ũguo na tumĩte kũraya. No nĩ ngũgĩtiga rwa Julia Russell wa gũtũra na ũhoro wa ma. Nĩguo. We ũhana atĩa? Ndĩ mwega. Karibu sana. Nĩ thayũ. Nĩguo. Nĩ gũbamba na rĩu mũthĩ twĩna Anita. Twĩna Bae. Na mũthuri ũgwĩtwo Ikua wa Mbote. Tukĩambe tũgĩcira maũndũ manini ma gũkũ gwitũ. Nĩguo. Na moteti tondũ nĩ ngoretwo ngĩthiĩ na gũkũ matũra ngũrani na ngakĩona ũteti anga ndũrĩ hĩndĩ ũgathira na ngwĩciria nĩtwatumire ũtuĩke rĩrĩ part and parcel itũ rĩu ũngĩakũrehe mũteti ndimenyaga nĩ atĩa gũthiaga na nĩguo ona andũ makiuga nĩ mararakana nĩ atetire no mendaga kũmathikĩrĩria ndimenyaga hau hathiangaga atĩa andũ makarakara nĩ ateti makauga tiega magacoka makamathikĩrĩria nĩ harĩa Gĩkũyũ atĩrĩrĩ ciĩrigithagia turi ikĩmenyaga no irĩtu na no irĩturwo. Karibu sana. Asante sana. Ira ndarĩ kũndũ gũgwĩtwo Cura. Ira ndarĩ Cura. Cura nĩ kũ? Cura Kabete constituency. Ire kũ agadi kũwe. Ndũĩ Cura? Ndiũĩ Cura. Cura rĩ. Agĩkorwo nĩ Wangige. Nĩ njũĩ bara ya rĩrĩ ya Tirisi. Kesha. Nĩ kũraihu rĩu na kũrĩ rũgongo. Wangige. Ũthiĩ Wangige. Ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Ruko. Ruko nĩ ndahona nĩgetha ũthiĩ Nyathũna. Wauma Ruko rĩ ũgũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kaimba. Kana Kahuho. Wauma Kaimba rĩ ũgũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kaboca. Wauma Kaboca rĩ ũgũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Nyathũna. Wauma Nyathũna rĩ ũgũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Mahinga. Na no wambate ũguo ũrorete njĩra ya Ngeca. Ona rĩu niĩ njũĩ rĩu ya Ngeca. Ũthiĩte ũguo gwĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩtango, ũthiĩ Ngeca, ũthiĩ Mahinga, ũkĩrĩ ũguo nginya he kũndũ gwĩtagwo Kabuko, kũu guothe ũguo ũthiĩte nginya kũndũ gwĩtagwo Limuru. Rĩu rĩ maroiga atĩa? Kũu matirĩ na ũndũ ũngĩ. Nĩ arĩmi andania indo icio tũnyamũ tũtũ twendagia twa 3 months makirutĩte wĩra mũno tũratindire na kũira na kũu barabara ciakuo nĩ njaka nĩ kumwe nĩ njake wega na kumwe ti njake wega ndacoka ndĩragĩthiĩ ũguo Gĩkũyũ nakuo no andũ no maranegena makauga gũtirĩ bũrũri ndũrĩ na mbeca ũikaire ũguo na magagĩtwĩra nĩ tũgamakora 2027 ũguo noguo marauga no kũrĩagĩra atirĩ ũndũ ũngĩ. Karibu sana. Asante. Nĩ ndoimĩra tũrokane rũciũ rũcinĩ kũrĩa Inooro TV.